kule tunaishi Nairobi. Tumekubali yaishe. Ona da korithia ngimakira na atiriri iu gutire kurwa ni mugacarania mukera na ithure turi angugi ndahe namba ya tata wa muri ke twihorera ithu tutira thina he namba ya tata wa muri wera turi ingi tuiguithanie hii WhatsApp group tuko pamoja na si sote ni admin atiri undu ungi you come across another sister adie we wakorwo niwe wirima ri we beba imwete ni ndeti tuka meme ngethie ngiuria mami mami akinjira atiriri wanjirire mundu athie ni akuraga akinjira no riu ri we guku we kuria wameraga atia ngimwenda mera iria ni coro ni ucecenire mwico we gukura mera dramera inoro ni kumuci utugino tana ni kumwico kinjira wathie kuria kameraga atia akinjira riu ri rumia hau riu kurira hau ndakugeithia murori wakwa choke gunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya wa umuthi mweko wakwa ni tiramba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jito ngugo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo gitomukire moko imwe kumagia moko wa Golden Palm gwira Golden Palm ni moko mwega muno wikuhurukira family yaku na arata aku kwina maundu mothe mega kwina swimming pool kwina nyumba cia ukoma na kundu guthondeketwo na njira njega muno ungiuka uhuruke no hote gwika maundu maria mothe ukota gwika na basi ni rahe tukahau nigetha wone maundu maria mothe tukwiraga tukwiragira tabira cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukwiragira maundu maritu ndo mako makere thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura uku ntondu nimere kwenda kuruta ma stress kwina andu angi moka uku tondu mekwenda gukena kinu kio gitumaga twito the Murio family, the only family with positive vibes. Karibu sana gurikene Terrain Mario kuo hamali to makwa jitagwo Simon Mwangi nie murugamiriri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Umuthi ndi ndiroka gucokia ciuria iria mukoretwo mukinjuria ta we uhingurite Smart Club Investment na wahingurite hindi iria twai na migunda yendagio 200,000 250 guguthia atia wana o project yo yothe iria twana hingura Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma 50 guthie na iguru we tugukwenderia o 200,000 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithuĩ no ukorwo wi hau twagutwara site visit ndwakenio ni mugunda uria twendagia wa 200,000 twina migunda ya 250 300 350 kina 400 gwata uria turendia current Joska wa 550 kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office no uhurire namba yakwa ndie the CEO niyo 0713 64 22 21 no uhure namba ya office 0794 355 161 office citu ikoragwo Ruiru town building itagwo Star House o haria main stage uingire third floor room 304 na ni gutukora ku. And finally Promito, karibu sana. Umuthi turenda gukuonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene mici mundu wari na kia wari na idea wari ona kiroto tu na ndamenyaga uria angika akihingura construction account na Promito akimonia mugunda wake akimera ni akwenda gwakirwo ni undu wa ikinya riu umuthi uyu nio ene mici teno aria makinyukitie ikinya riu uria mecirege ni meguikara miaka mingi ni tondu wa mamilioni ma mbeca ni tondu wa challenges cia miako uhoro ucio wothe uthirite ni tondu wa kwa ikinya ria witikio na kuhingura construction account na Promito wirorere imwe cia maundu maria twikite na aria mena witikio na maundu maria tuhotete kumadelivera.
Tiriri. Ni urona post mainanganga. Eni. Ni urwathi gwake. Aya, rimwe riaki. Aikora waithira kuja. Imagine kindu kiria ki hamblaga apostle commander himself. Hau wabici yake ri akorwo igite mbica ya mamu wao. Wow. Ajiri amiroraga uguo akarira. Aririkana thina uria marire akarira. Na ni mukoraga agika micemania very serious na staff. Ni andu magira video cia no akorwo serious we kamucemanio. Ini akira andu a video mutinadinia kega. Ati kau muratumire ri kau gatirari kega. Iyo haikutembea. Hena kagendo ni igita tiriri. Mimi nikiingia kwa bedroom na bianga Mungu kaa kando. Niingie tu kwa sababu ya vitu ira. Heka giutonete. Kariku. Ati ndagihe mundu kidine. Karathi atia. Agire atiriri. Huwezi jiharibu na vitu ingine mbaya. Pombe. Nini unarokota unakula na mimi hapa na shida gym nikinua chuma. Alafu kujie. Unaharibu kidini zako. Alafu kujie. Adirikania riri. Ero boro inago ati a certain lady aheirwo kidini ni boyfriend. Riu boyfriend iyo inaga. Na ndona tari gacathi. Amwe atondo handu ahengesa ri. Kidini iyo ni nengerwo njige fridge. Na ndio kidini imwe no ri ungi. Riu na hati break igikorwo iriri. Ohe muhiki kidini athi ahiki uri ungi. Kai. Na ndirona karugano taka utoto. Of course they are there. Tari we unokiona we na hena jamba ithomithagia mwiritu college ikamuthomithia ikamorithia arikia akinya standard cia igura gathi gwetha mundu wa kirathi giake. Ni nyonete hau which is hurting but riu ri mawira ni magayane. Tari kono we mwarimu wanyu ri uri wa guthomithiria especially primary school tondu niyo twa interactaga nao muno ri akwiraga atiriri thomai mugure ngari mukahuriria rukungu. Niguo iyo na thomai mukagura ngari igiri ndehere imwe. Kugu nemenya mawira ni magaya? Na kingdom ni ngurani. Ne thia kinekanagiririo. Riu uyu nake wa empower mundu ri. Tondu ona kiria this other school of thought. Ladies nimero tigai gutinda mwithomithia muthuri how to love you. You use the experience that he's coming with and his own research. No eneke. You train. What happens when somebody graduates? Agathie. Yes. When you turaga nathari kuria wathomagira. Ithi mwalimu wanyu ndakuonaga haha. Anyonaga ugitorekia githungu. Tukundire wa muguriro nake. Ara tuthie tuara nake tondu umenye arimu matuku-ini maitu bari na depression. They had depression. I'm not encouraging it because mundu agiku empower na ni wiguaga ona ladies rimwe ni makoragwo naga problem makiuga atiriri ni mamuthuri ucio ni ndamunyitiriye nginya wira ucio wake ni ndamuguriire ni ndarugamire nake imagine ndugamite na mundu ari the few no na thi ari the few imagine Mwiki una twandikire nduka-ini hindi atuika muhiki. It cannot be a lady that time. It cannot be a girl. Ni muhiki. Mwiki una twandikire hau nduka-ini. Ngigwa mahano. Ni ura imagine. Ngari one ni ndamugurire tondu ndonire ni arahera githiki. Kagithie wira. Ngimugurira ngari. Ni mangicoka gucemania na ma. Ekwaga wone muhiki ungi. Aikorera hiki ndutagira ngufia ri ni ahikira magia na courage ati muhiki ni mundu araka na mundu ngi uhiki ugathie kurugamia the same day. You know, sasa kule tunaishi Nairobi tumekubali yaishe. Ona ndakorithia angimakira na atiriri riu gutire kurwa ni mugacarania mukerana ithuĩ tũrĩ a ngũgĩ ndahe namba ya tata wa mũrĩ ke twĩhorera ithuĩ tũtira thĩna he namba ya tata wa mũrĩ wĩre tũrĩ aingĩ tũiguithanie hii WhatsApp group tuko pamoja na si sote ni admin atiri ũndũ ũngĩ. If you come across another sister adie we wakorwo nĩwe wĩ irima-rĩ we beba tondu utoro ena stress nyingi borari eto character development. Yes, karibu sana. Asante. Ndukigeithia andu hara ndui we ai ndukonyitete ogeni niki waje ta inyathio atari guku inyathio ri na kindu ndirenda ndaririe ungienda mwire atia gikai
Umenye kwanja umenye riri. Gĩtuĩkaga kĩimbaga. Umenye arabu kũringana nake rĩ ataragĩria na ciĩko. So sometimes ukimurora rĩ igaga ugatwara twarithio guo gatwa ugatindĩka no ureka we ni kwenja waru nĩ wacera waru waru kana ngwaci icio nĩ ngwaci. That is Dr. Inyathi Okibe for you. Yes. Gĩkaya ngagĩthumbũra ngagwanga atĩa atĩ na gĩakĩarakara nĩ gĩikagia ndiho. Hera rĩrĩ ndamũhũcĩte kũrĩa kameme kibindare hagĩa kwĩbanga rĩ agatarĩrio guo rĩu harĩ na mwanake warĩ harĩa thutha wa kamera rĩu Inyathi akiga nĩ kĩimbaga mwanake akaimba ukaimba ũguo acoka gĩgatua nake mwanake kĩgamba ndiuka nĩ rwathi na gũkũ nĩ baringo na gũkũ tũthiaga gwĩ maĩ meho mecokanagĩrĩria magaikia njiguaga ta arauga kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio. We ndũrĩ wa experience ũndũ ta ũcio? Kai njugĩre haha tũgũtare no githĩ rĩu wĩra ũcio ndũgĩkoragwo wĩ wanyu ũcio nĩguo wĩra witũ wa gũcera waru atĩ ũgũcera gatĩa waru mandũngĩruta wĩra wa gĩthemba kĩu ũkwenja gatĩa. Ithuĩ ha kũringana na experience ya tũhetwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ tũtaragĩrio you need to do this ũrabatara gwĩka ũũ ũthiĩ ũguo nginya ũkinye handũ hau ũguo. So no rĩu ũmenyage atĩrĩrĩ ningĩ ũgĩ mũingĩ rĩ ũtara practice ũrĩ is detrimental gũkorwo ũtarĩ naguo. Na Sunday kũrĩa ndathiĩte kanitha rĩ nĩ ndaiguire ta he handũ herirwo atĩrĩrĩ wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko na ndĩramahe rĩu reke tũiguage marehe reke tũigue kuma ngũgĩathomithio nĩ Inyathio niĩ nĩ ndĩrenda kũruta ũira Ngũgĩ nĩ twacemanirie na services ciake rĩ Ngũgĩ nĩ twacemanirie na o ta ũrĩa mataragĩrio nĩ meragwo thabarĩ yothe nĩ ĩkoragwo na meharĩria na reke njuge Ngũgĩ ha kũharĩria nĩ aharagĩria hau nĩ namba igua atĩ nakĩo gĩkaĩ kĩmũigua kĩangũrĩ harĩa goka ha mũico niĩ ona ndioĩ gĩkaĩ kĩu nĩ ndĩ nĩ ũragĩethire nĩ tarũ ũrokire nakĩo niĩ ona ndamũragia atĩrĩrĩ karĩ kĩ gĩathiĩ na mbere akanjĩra horera ororwo tũkĩrĩ practicals we nĩ ndũnakoragwo arimũ a teaching practice mathiaga magathoma magoka teaching practice tathiĩ teaching practice ĩni I need to go there. No tũrehere kĩrĩa mbotogeithia ndamũgeithia mũno ndakũgeithia we mwĩroreri na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo tũngĩkamũnyita gũkũ tũrorĩte nakuja Ngũgĩ in the next 30 minutes kaindĩrĩ let's postpone kaindĩrĩ no rĩu rĩ nĩ ũranjethaga bara ingĩ ũngĩranjethete Makenji ũguo rũgamĩte ithuĩ ndona finally warũgama hau Makenji ũcoke wethe mũkũrinũ ũrĩa wĩtagwo kwĩhĩrwo ũrĩa womoreirwo kanitha na kwĩhĩrwo arĩ okuo tamenya still waiting patiently imagine erirwo nĩ thirikari nĩ egwakĩrwo kanitha na kĩmomoro harĩa Makenji aikarĩte ona kĩrĩgĩrĩro akĩrai kwĩhĩrwo kanitha kana meke atĩrĩrĩ by the way nĩ maikare kũmwakĩra nĩ mamwĩre kanitha yaku ĩgwakwo haha na mamũnengere documents cia brought no tũmobilize tũmũmenye tũkũmwakĩra kanitha ona ũcio manakũrire hau ndwakĩtwo nĩ thirikari he mobilized no kũmobilize niĩ gathimiti ũrĩa ũngĩ ibati ũrĩa ũngĩ nĩ mamũnengere document yandĩkĩtwo kanitha ũcio wake tondũ ndarakĩenda ona ĩgĩkorwo ĩ private is all enough wathomaga na mbithe wake rĩu na mbithe na wana gũkũ thutha rĩ ĩni rĩu kanitha nĩ tũkũmũteithĩrĩria na nĩ njĩrĩga gũthiĩ hau na akĩndũgamia na akĩnjũrĩria ingĩmũteithia ngĩmwĩra we ng'ang'ana kũu kũngĩ wang'ang'ana kũu kũngĩ rĩ tutakuja saidia wewe ndarĩ na ihenya itũra rĩu rĩake nĩ no rĩo Inyathio nĩ itũra rĩmwe nĩ agũkũhe motaro na makĩrĩkanĩro ona ma mũtũrĩre ta rĩu nĩ anjĩrire na nĩ andeithirie mũno agĩkwĩra atĩa indo iria ciothe ũrenda gwĩtia ithe wa andũ ndetagĩrio rumu ĩrĩa ya kũhorera indo ciothe mwĩtĩrie nyũmba ya metha tondũ rumu ya kũhorera rĩkĩkaga nĩ wĩra ũngĩ wa kũhorera
tiga gutwara indegere kuu Angĩkorwo commander arauga ndenda ona gũtwarwo na mahoya kũu aiga atĩraga Ngai see you let me enjoy myself let me kiria let me utilize na no igua nĩ oraga cuma rĩu rĩ ndorete igĩte rĩrĩ atĩ nilienda hospitali nilikuwa nimechukua chuma nilikuwa nimechoka sana nilikuwa naumwa nikaambiwa nikatafutiwa gynecologist rĩu ngoria atĩrĩrĩ kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ one time wĩkĩrĩtu kanini rĩ nĩwendete gũgatuĩka mũtangathi ndikairĩtu kanini biũ rĩ ndiamenyaga kĩrĩa ngenda gũtuĩka tondũ ciana nyingĩ nĩ ikoragwo ci confused wendaga kĩrĩa wona gĩgĩthiĩ na mbere koguo rĩ ndendaga o kĩrĩa ndĩrona gĩgĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩkangucĩrĩria tarĩu he my cousin ndonaga mami endete mũno nĩ ndaiguaga nĩ wa mathabu koguo nĩ ndauga ona nĩ ngatuĩka wa mathabu ti mathabu ndendete nĩ ngatuĩka wa mathabu mami ang'anage ũguo aganaga my cousin yes no nĩ njĩragwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa marĩ anene especially my neighbors atĩ makĩruta tũmawĩra twa mũciĩ tarĩu nduĩka nĩ wakorire tũgĩthandũra mbembe I remember nĩ tũthandũrĩte mũno gwitũ nĩ ndamakire mũno hĩndĩ ĩmwe tũkĩaria na Wandaro ndamwĩra ũrĩa tũthandũraga mbembe na moko ũrĩa tũhũraga cia ikũnia-inĩ tũgacoka tũgaikara thĩ gũthandũra akĩnjĩra ko ithandũragwo na tũmacini ndamakire mũno ngarigwo atĩrĩrĩ mbembe no yume mũcakwe-inĩ kũhĩtũkĩra macini rĩu atĩ magĩthandũra mbembe kũhuha gũthura kahũa atĩ nĩ manjĩtaga tatwĩtĩre Evelina rĩtwa rĩakwa rĩa gĩthũngũ rĩ Evelyn koguo rĩarĩ ho manjĩta Evelina tatwĩtĩre Evelina atukenagia haha tukiruta wira I don't know how but I had never thought about it no ngĩũka kũrĩkia basic education rĩu no tũmĩte ũguo form 4 rĩ already nĩ ndaiguĩte rĩtana rĩa gũthiĩ kũmemerekia koguo rĩ hĩndĩ gũtakĩrĩ radio cia Gĩkũyũ kana wendaga cia Gĩthũngũ nĩ kwarĩ radio na nĩ gũkaga Gĩkũyũ kĩnini mũno na Kĩmĩrũ KBC nĩ gũkaga tarĩu he kĩmenyithia ndaiguaga kĩroto gĩkiuma cangiria baba na mama na ndimenyaga mathire andũ acio nĩ twagĩrĩirwo kũmahe ngerenwa nĩ harĩ Gĩkũyũ kĩnini na nĩ harĩ Gĩkũyũ-inĩ kĩu kĩnini nĩ gũkaga tũnyamũ tũrĩa ndamenyire thutha-inĩ twĩtagwo tũ features rĩu nĩ tũinyuĩ rĩu mahinda maya mũreta rĩngĩ podcast tũrĩa tũkaga rĩu tũnyamũ tũnini ũkaigua he mũndũ warehe ũhoro wa ũrĩmi kũrĩ nĩ gwakoragwo na ndagĩtarĩ wa redio na ndiũ nĩkĩ ndagĩtarĩ ciothe cia hĩndĩ ĩyo ciaragia ihoreire itu atũhahũraga nake nĩ wa kisasa nĩ ndaiguaga tũbindi tũu na ngaigua andũ acio nĩ mareka tũmaũndũ twega hĩndĩ ĩyo we wĩ gĩcagi ndĩ gĩcagi na nĩ ndathikagĩrĩria mũno nyĩmbo cia tabarĩra ya Kĩmĩrũ rĩ yokaga thaa 9 niĩ ndathoma rĩrĩa tarĩu standard 2 twathiaga thaa 8 twathiaga andũ arĩa angĩ moimĩra of course na standard 3 nayo twaumagĩra 3 around 3 o'clock ndio nĩguo wakoraga Kĩmĩrũ na rĩu radio tondũ yakoragwo ĩmwe na nĩ ya mũgayano rĩ he ithaa rĩrĩũka ũmenye ĩrĩoywo ĩhetwarwo BBC ĩigĩrĩrwo handũ igũrũ na ĩgucio ĩriũ koguo niĩ nĩ hũthĩra ndagĩka ici ndekorerera thaa icio ngathikĩrĩria Gĩkũyũ kĩnini Kĩmĩrũ kĩnini but gũtiarĩ nyĩmbo nyingĩ cia Kĩmĩrũ koguo nĩ mahũraga cia Gĩkũyũ so I used to enjoy acio mathikĩrĩria BBC yao BBC ndaiguaga BBC London rĩu hĩndĩ gwatuĩkaga Moi the late angĩrothiĩ na mbere na kũhurũka kwega kuraga gwatuĩkaga ndaramenyeka kũrĩa president gwatuĩkaga mathikagĩrĩria maigue kana aragĩthire na kũu kana thĩ cia na kũu I still remember makaigĩria handũ kĩũmba igũrũ kĩa ngũkũ nĩgetha ĩkĩnyite ngwĩciria nĩ gũcaria signal kũrĩ rĩu na arĩa marĩigua mohoro marĩkia rĩ Gĩkũyũ gĩokaga rĩu hau ũguo thaa igĩrĩ a few hours or minutes I think a few hours like maybe 2 so I listen and really enjoy na thaa icio nĩho hokaga matangatho makĩ matangatho ma ikuũ na ndiamenyaga nĩkĩ andũ othe twaigua mahurũkĩte makoragwo marĩ a Kiambu mwĩrĩ ũkarutwo marĩa area mathiko makorwo me ma Kiambu but you still listen by the way no mũthĩ ũyũ rĩ matangatho maikuũ nĩmo mathikagĩrĩrio mũno so we use also to ona hena mũtumia ũmwe wa gwitũ makorwo me mũkũrũ mathikagĩrĩria imenyithia na mũthuri wake akĩra mũthuri Johnny nĩ tweterere rũciũ mũthĩ tũtinatangathwo by the way ndacokire ngĩmenya atĩrĩrĩ ona nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũbangwo
nginya hindi ya matangatho ndaigua makiuga atiriri mekira ng'ania niki na tiwe mukuru kana tweterere rucio toigua kana makamucenjia andu acio matina rumanirira riu ka interest gucire gakiambiririo hindi no rikitie form 4 aca riu githi ndoigua nginya ndagweta standard 3 hindi yo gucire no kiundu kiari na kuu thiini gutari mundu akimenyaga no ngirikia form 4 aciari manjuria ngwenda gwika atia ri ndamerire ni ngwenda uhoro wa kumemerekia they could not understand hindi yo ni kwina redio ingi cia guciukite korwo ni rika ria muthiri ngiuga they couldn't hack it nitago muciari wa gicego kimurenda gutuika DJ gutiari by the way gutiari bado sitiokite redio cia itiokite na ndieciragia kana ngatangatha na githungu kana ngatangatha na githweri kana na gikuyu githungu ni mwanyitanaga nakio tutioranagwo muno tondu ona kuria ndarikiriria secondary ri riu mani mekunyona haha maigue makana muno ndaninite nginya kwaria githweri kwaragio githungu ni thukuru iriku iyo ino ya Gatanga Girls okay so good school kwaragio githungu ni ndarakaragio muno ni githweri ndwendaga githweri ti githweri ndathuire no ni ndaigua ni maragitukania ni marakirenga ni mararenga magekira gikuyu na wewe ndakindu fluent ngarakara muno ngiona atiriri riu ri kindu kiria tungiteithania tu na thukuru ino ri ni kioragio githungu riu oyo kiriga matikenaga makiuria atiriri waturingagiririe turie githungu no riagira gikuyu ona githwari kio gitia kugunire guci ni meciragia handu ndathia riu nie ngaria gikuyu nikio ndikihuthagira umuthi uyu riu ndacokia kiu tono wanjuria atiriri kana githungu ni tuoranitwo oni ndaiguaga ona arimu wa githwairi makiuga atiriri Kiswahili changu kilikuwa kisafi sana nuko ndo imete gicagi no ari na gathweri kega ndeiteke and by the way githweri kia ciana iria ithomeire kuria gutari na mutukano wa thiomi ngiri ni korona githweri kiega muno ciana icio cumite icagi-ini ri ni korona githweri kiega muno kwa sababu hata nikiwa pale shule ya upili bado nilikuwa nafanya ile shairi. Wewe ni wiga shairi? Ndauga shairi na makauga ni rauma wega muno. Na gathweri gaku ni kega. Riu nuna nduri tiga githweri kiu wathomithio ni mwarimu we. Nui nduri kingi uyu. Nui ruwa yangi marauma matauni-ini ni mamenyete nginya ciugo cia gutania ni mamenyete anguka nayo ni mamenyete kuloboto. Ni mamenyete kumalo. Wewe waimoro haha Gatanga. Ni ndaimo haha Gatumbo. Gatumbo. Yes. Ndaimo hau Gatumbo. Koguo tiga kia mwarimu ri ndiri kingi njui. Koguo no nginya ukorwe na githweri clean. Ni uhuthu githweri gia gikorwo ki very clean. Warikia form 4 ni uguthie kundu? Ndarikia form 4 ri ni nguthi kundu. Mana ndukatume njuge ni ndathire Murang'a town. Ni ndathire Murang'a town. Mundu ekaga uguo hindi ria twekaga igeranio mwaka uyu ikauma mwaka uyu ungi March na kuu mwiso ucimbite ukagetha mbembe wakaria maembe so ndauma ri ni ndathire kundu ndathire Murang'a witu ndiciaritwo ndi haraihu muno ndi wa 10 wa mwiso ciana ititaragwo acio ni mageretie ngirikia form 4 ri niguo karia kari thutha nako kaingirire form 1 koguo ri kundu gutiatigarite na munene mundu wa gucugurikira muno ri riu nona ni ekwaga tondu na haha mbere waigua ri ni naho no gathabari hari na gathabari uri angiriu makiri ona muciari gukorwo agithomithia ciana hinda ta riu ri it's a great sacrifice tumarutagira nguvia my friend and my father was a mason please mahiga muthuri ucio no wa and everybody went through basic education kila mtu ona wale minu ni guthina hau mbere ri ni kwiremerwo riu ni gwicemania na moritui tondu ta riu na warora in fact the same time akiritaya agitiga wira riu kirema riu ni akura na tondu arutaga na muhindi onake ni ona ndari na megutha koguo ni aritaya na hena mundu aingira secondary nawe ati riu ni hindi warikia riu githi tindikimenya uria riu ni wibange uguthie ku Murang'a town ri my sister waikaraga kuo etagwo Wanjiku ni athondekete ritwa tondu ndakinya gwake Sunday hwaini ri anjirie tumanie kiroko thie njurie wira handu handikagwo airitu I mean andu aria marikia thuku fresh from school na hari haigeranio so that is where I went ngiro na wakinya ri ugeni Wanjiku uri ukoragwo haria ha kirara koguo noguo ndaugire haraku nguka kuria wira the sister ya Wanjiku uri ukoragwo haria ha kirara
Muthuri ucio andoria akijira Wese sasa wajiko igira roro ya airitu aria angi mareka arikari aku guku. So that is where ugithie hau my life na ngikiandikwo na ndahea umucara mwega muno wa 350. Na hau iguru ri hau hari thi hari iguru tukiambata ri ni urahona hari iguru ni hari na fundi wa nguo twathio gathimithia nguo ukariha ta mieri ina o kahora skati uguo ndaihu ya one color na top ya stripes watuika mukamundu decent ugagithimithia hau nguo ugagithimithia itumagoka itumaguo kahora no ndakiri na nyota wa githomo na ni ndoi ndithomete but I really struggled to get to ugithomai ngirwa tiriri ni aciari wira wa warimu na wa urigitani niguo uronaga wira immediately na niguo tondu family ini gukiri na andu a muthemba ucio ne mathomete na magagika ati ngiuga no ngugithoma no riu ndarikia ri ndandikwo ri mbeca icio ngandikwo ngethomithia umemereka tondu ukire thiini waku ndiumire thomeire warimu ucio hindi iyo ndiumire thomeire urigitani nginya umuthi uyu na no ni ndakionire wira leta na ngithomera umemerekia before no kinyite hau uguo ri riu haria ri ugucoka wone utangathiri na hindi njigua wari wendagia aina petrol station Wamona mere this is a new igeranio ciekaga atiriri igeranio ici ri ni iria ciekagwo mathukuru makera na makagura koguo nicio ciathondekagwo iga printwo ikendio mathukuru magatwarirwo magakigura ici na ikaheo in preparation maratathi ma revision koguo ri cukuru ciahingwo wira wa igeranio ni warugama ni ta mukawa when it is off season that is when they do renovations so igeranio cia kinya December kwa hingwo ri thukuru cia hingwo ri kiria ni giathira mukahinga so when it happened that way handu ha gucoka back to the village I went looking for another job niguo ndathire petrol station ngiuria wira na ngirwo ndoke kwendia maguta kwendia feturu na ngendia feturu we riu ndi hau feturu ini every time I met anyone ona hindi yo nyuma kure kwa igeranio ri ni ndacemanagia nao mundu ngamwira na ni ri ni nyendaga guthomera warimu mundu ekaga interview ku ta imagine miaka iyo na ni urona tira no kwari na thina kuona kanya ga guthomera urutani ino thukuru ni cia thirikari no kwari na thina guthoma kuona kanya guthomera cukuru cia urigitani cia thirikari even those days na ningena muno Ngai ahete mweke ngethera andu solution ya maundu ta macio so ndi hau petrol station ri no ndakiraga andu ni ko nyenda gwikona ni nyenda guthi college ni ndanyotagira muno andu acio hau you have a collection of everyone ni kuri ukarutani anene aithomo ni mariuka ma principals nawe ukiri mwaria ni ndamaheaga uhoro muno no he mundu mwa discourage muno tondu anjiriria atiriri riu tondu wokire wira-ini uyu niko gwa kigeranio ri college ri college ungionerwo ku we ugwetherwo ku no ni acokirie akimaka muno tondu ni gwacokire gugitwo andu a kuithia kura kuheana registration of voters agikora hari andu aria agikora karani aiko hari andu aria matuikite nio mari raini-ini ya mbere muno ati no nginya maheo wira ucio ri ayukora hau kingora hau anyway ndiamutwireire ni ndogirie atiriri ndi wira-ini uria utareciria ungirutwo ni na kiundu kiega tondu hari ari we ari munene na ni magitwaritwo ni githomo tondu agithomete akarikia agathie hau hangi akarikia agakiheo kawira keiga iguru no ni njitikitie ka uge karia kauga atiriri waheo lemon uga squeeze lemonade I made him a friend he remained a friend and ndaigua wega muno angorerera hau hangi agakora ndio ho kora ndio gutikono thiete ona ndigukorwo nginyetie ru miaka eno itari ndamwika interview handu riu hau petrol station ini ri we kora ukwambia kumemerekia ri kiroto giaku ndi hau petrol station ini ni ndendagia
na nĩ ndaiguaga ĩkĩndwara character tutaratwarana tondu no akiona ni ngari iria inyuaga maguta muno ona ni matatu sikiharuruka kuma maheici kuma Murang'a tauni ri na ni ndi haria totori njira ya guthi kwa ndithi ri mari njitira kuria waithera riu andu acio bwaceraga nao ni twamenyeranite koguo ndaigua honi ri ngamenya iyo ni matatu ya ng'ani ndaigua honi ri riu ndainuka ri tukiaria ri ndaiguaga mora itu akiuga atiriri ndiuka ni undu wa kumenyera utindaga haria na andu a matatu ni uranirira hani no hota kwaria ukirite Ukauga atiri no guconoka kunjira atiri we makange thank you nikio ngora magone kuruta de hau petro-ini ri ni ndonire andu a insurance koguo ri ni ndoragio I always wanted to go koguo ni ndeyaragia ria ndacemanirie na andu a insurance ri mundu ari na kambuni ya insurance kimuhoya wira ri akihe wira wa secretary ngithie kuruta insurance na ngiruta insurance na ngiimagine riu ni nguthie guthomera riu hau ngiigua haha ni hegega sibeta gukorwo haria ona gutuika mwene insurance iyo ri na nioe fio ni ndamwirite ndirigothie ngijikite tiga ngojera ndirainite na ndira kuria kiria-ini na ngihotana na ngeina kibutha na ngihotana tigeo certificate gutiri ngi wina yo ndathie gate na class aga 616J na ngamonia certificate akijira jafe jafe irua fulani na nyamu ici twikagira cia insurance ngari-ini ri ndigacabe haria thini iruna ni kari registration number no ikasabagwo na kiria gasabagwo na typewriter so there's a way you could put then you set then you type so I decided two things one ndirona maundu ma ndireka ni mara involve pesa so I will go do accounts two ni ngwenda kumenya gusafari ucio rungi to ndaguthaga kanyamu karia nguguthaga ri gakaharuruka ndemo ari igasabwo na hari iguru so I decided to do it na ngiambiriria gwetha gwa gwithii guthomera mbeca no ngangiri riu no gucoka mucii kuhoya aciari uteithio no hinya so I did with two insurance companies in that town ngiona ni kwaritoha ni ngicoka mucii ugicoka gicagi ndacoka gicagi ri my cousin na ni angenagia muno mukapa magurutagira ngufia okiria kinjira atiriri ni hari thukuru ithomithagia andu aria thini almost free Don Bosco okay riu ko ni guthoma ni guthoma twi na githoma kou ri ni ndathire ngiona githomo kou ni kirandwara kahora kimuria kana hari undu ingithoma ndengerie kwa hingo ngatukania kothi nyingi ndikangie tondu riu ningi ri riu horo cio wa secretary ri mwarimu ni atwiraga atiriri ugatuika secretary wa mundu na ni ukamubangagira nguo agithie handu ngiuria mwarimu excuse me briefcase nguo ndirutaga ku you go to where his clothes are kiririkana kuria baba na mami mako magari gwetagwo na thiini kiririkana ni na thiini kuingira tuingigira na irua ngirigwa uguria kwenda ni tondu andu aria othe onene twoe menda cigana ugu ri ni riu kimuthuri kina nda ndethi ngathie kwa kio bedroom ngasururia nguo kava kamubangire ngigwa wira ucio tworanwo naguo muno so after that ndathire guthomithia wira ucio nguthomagira ri ugithie guthomithia wathi ku hindi iyo kuria Murang'a back to Murang'a town okay Murang'a bari na attachment nayo Murang'a ni yanguririe kenjuge ndathire guthomithia na ngithomithia college na by the way ngiuma na college yo ndauga muthenya omwe ni ngaiga college yako ndakinyira andu ngiriganirwo na ni marwimbo rweru ina gukwa ngai gutire dustbin ya mahoya to ni ndirakikorire thutha uyu ndina college we nayo now before I got that job kuma college ino ya kumenya gucafa and several other things ni ndabirio gwicoka mucii wakirikia thukuru ndugicokaga mucii no ndi Murang'a ni ndekaga drama nitwekaga drama twina gikundi fulani hau twitaga Mobi Theatrics okay
na nä nderaga andå othe arä a twathiaga gå thakira tondå nä twathiaga public holidays rä ndio nä ndithi magäikare hau matwä rorere tugwitwo nä må ndå wä na igongona kũna ta rĩu nĩ twathiĩte igongona Kangari niĩ ndecirĩe kũu nĩ Uganda kũrĩa rũgongo. It was looking so nice atĩ macani ũguo marengereirwo maiganaine arabu andũ a kũu marĩ na indo I still remember ũrĩa ndakorire atumia akenu mena indo kũu mathekaga makarĩkia I really admired andũ arĩa othe ndacemania nao nĩ ndameraga atĩrĩ na nĩ nyendaga kũmemerekia but nobody could understand na nĩ nyendaga kũnyita microphone na nĩ nyendaga he kirori giokaga kwendia indo to ruonaga road show. It was a road show nĩ ndonaga andũ arĩa maretwo harĩa igũrũ arĩa megũkũ thĩ mekwĩroragĩra road show ri maũndũ marĩa marerwo meke niĩ ndikwenda to twĩragwo twambate muine dance rĩu andũ arĩa megũkũ ri nĩ manjũĩ na gĩtĩo gĩa gũthi kanitha nĩ ndĩraina kwaya nĩ ndĩreka drama kanitha-inĩ ngona ndingĩambata harĩa kũdance no nyambate harĩa nyendie maguta mau marendia na bidhaa cia gwĩkĩra irio-inĩ no na ngaigua I can package that information in a way and it can be a journey to the thing that I want. So mundu umwe wacio ri ni akinyiriirwo ni gwatuika ni gukuhingurwo radio ya Gikuyu ya KBC akeigua riu gacagaca-inĩ no ri ni gwokite radio ya Gikuyu ya Kameme Kameme nĩ yokire mbere. Kameme nĩ yokire. Na we nĩ wamĩiguĩte? Nĩ ndamĩiguĩte. Okay. Na nĩ ndathikagĩrĩria. In fact nĩ ndirikanaga nĩ ndathikĩrĩria Mid Morning yekagwo nĩ Gathoni wa Mucomba na nĩ athekaga mũno. Nĩ athekaga na gacoka gatũtarĩria ũhoro wa kwĩhaka maguta. No ngaigua ta he handũ atihia. Ngaigua you know I used to listen and package. Ko mahori. And package na ngaigua harĩ andũ angĩ atarĩria wega atĩrĩrĩ. No rĩu rĩ nĩ menyaga rĩu nĩ kũrĩ limit ya time ĩrĩa ũngĩeka advert. Ndaiguaga ndakena mũno ndathikĩrĩria ndaigua ũrĩa maratarĩria tukaũndũ ngaigua he handũ mangĩeka atĩrĩrĩ you know but I didn't know kangĩkorwo kenako na mũndũ angĩgakinyĩra atĩa koguo ndaigua that dream is there but I don't know how I'll ever you know realize it. Tondũ ndũgĩthomeire wĩra ũcio. So the second radio station ya Gikuyu yarĩ Coro. So Coro announces ati nirenda andu aria moe kwaria Gikuyu moe magi translate bla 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 tunyamu tugikirwo na kuisagini ona na kuisagini yene ngokiona so that gentleman who also rested may he continue resting in peace akineo adverts ni Shoroi ni KBC's government that time was KANU so this KANU person was given an advert athia twarire a KANU secretary wari tauni Muranga athia kageria interview yokai agerie mundu ucio thire akifotocopy kanyamu kau agitwarira my brother akimwira mwari wa nyukwa njiguaga ni endaga maundu maya mutwarire omwire agerie munyaka wa mundu nduiyo that is how I started the journey I came to twekire interview kwa Information Muranga town gikiuka ngihoya toro nigetha ndigacererwo tondu bara ciakire njuru hindi yo ya KANU nigetha ndoke ona ngihoyaga kuo kuu ndararire ngiona mutumia ucio nguo yake ingimioha wega hau no nduike presenter of course and we started interview twareheirwo Obiva no I know it's a Obiva that time ingĩkwĩra atĩrĩrĩ twekeire kĩrori-inĩ interview so andũ arĩa mekire rĩ kĩrori ni next interview ni Nairobi KBC so ngĩkĩambĩrĩria thabarĩ rĩu kũra nĩ woywo Muranga riu kure no wa shortlist wo you among the shortlisted interview yari kwaria no aneagwo kindu uthome aneagwo kindu uthome na Gikuyu na ni waneagwo kindu translate then ukiwa translate ri bado uthome okay the next interviews ciathire riu ciongereire o tundu tu na tungi ni weragwo come up with a joke ni weragwo come up with a program tariria andu kindu riu gagiuka ugagitariria andu kindu riu aria maraguthikiriria memwe no ri ungi it is not your fellow aria mareka interview mai guthikiriria memwe no ri ungi mugakirwo riu ingi interview ingi ni hindi na that is how we did those interviews and ginya tugikinyirira handu tugikioyo we ni woyo tuike ri mutangathi ndoyo nduike mumemereki na nduru wathi thukuru handu na hindi yo ri ndiathomeire umemerekia that much the only thing I had
the closest dokite nayo ri tugika to drama tu tuhe hindi andu mekithitie to training to community radios tugetwo twirwo challenge iria ibururi-ini ni tugeta riu turaririe horo wake turaririe horo wa stability of the government or peace coexistence something like that riu hindi ni gwakoragwo na wife battering ni gwakoragwo na horo wa kuhurana gwakoragwo na mathina ma HIV and AIDS riu tuonio how do you package that information for whatever that is the closest had come to maundu ma gutrainwo na in fact ni twathire tugikiraga program kamwe kundu twaigure gwitagwo KMC ngiumwo ni ngomo ukigwa riu no wathire mwengi ngire mami riu kuria ndaturanye ndaguthi ni ndirakuonire mandoro uguo makarigwo riu and how do they help me anyway because even financially so by the time ndirambiriria kumemerekia ri tiga induction iria twekitwo tondu KBC took us through a lot of training after moya timu area moire ya kwambiriria kuruta wira ri ni matutwaria through induction tigeyo ri had not done any ukuheo show iriku nguheo show ya mid morning ya bagiriria thaa ithatũ yetagwo atia yetagwo atia show iyo ni ndari na ritwo ni ndamitire wira ni wira asa mame shanora riu riu ene waheo wira ni wira tuliita wira ni wira tondu icio ni macio ni mo mathaa ma wira and I still remember no wamemerekagia kiroko ni Mobi Jane Mobi sister Jane Mobi nawe ukatha wonderful sister na ni ngoka riu thaa icio ingi Jane Mobi ri tondu niwe wekite show iyo ri ni aikaragia andu aria angi to ni mekuinaina akamuikaria riu arikiriria wakoragwo wi iki show iyo ndakoragwo ndi ika ndagia na andu aya angi thutha-ini tondu ni I used to look for guests I don't know how memerekie makithie kahora ngarakara muno riu no ngimiambiriria ndari ndi ika tondu ona uri moire skeleton staff initially moke magithondekaga gwika na mundu umwe mundu wa mohoro umwe so it was skeleton so I was alone acio ni mwambiririe hamwe nao ni moka acio ya thaa 10 hindi ru twambiriria na Jane Mobi niwe wekaga ya kwambiriria ugacoka waithira goka weta waithira muithirania hindi iyo ritwa warutire ku kiungai tweka interview ri kwari ru maundu meri the next duties were two show maritwa nawe uri itaga atia na riu ri station iyo yuka kwambiririo ri ni kwageire na ati riu ni kwage na station nyingi muno cia Gikuyu ni kwage riu vernacular andu ni mekwambiriria kugayukana koguo ri ni kwenda gugutikaiguo ino ta ya coffee area ingi you know you want that product to remain this one to grow riu ni ndakiwe nguka ondite Waithira wa Nyoike agirwasa tondu kule kwina Wanyoike tutikwenda kuigua ta wa coffee na in fact Wanyoike ori yari ekaga mid morning Evans so riu ni ri ngikirwo njethe ritwa ringi ndirakwira atiriri makiriki gukuga wethe ritwa ri ngiuga muithirania kuria roimire ndiui Waithira muithirania ndiu kana rucio ingierirwo ndecirie ringi kau niko ndeciririe ka muico na koima gakima wega na ngirwo atiriri bas Mobi akinjira bas ni riu nawe umetage memeri magatwarana Waithira muithirania andu na matura moe muithirania ni baba so I started with mid morning Man Simon we wadutaga Man Simon ake no agitirivo kiu Man Simon we wadutaga agacoka hagoka kadetagwo Karaja Kamau KK umuthi ni bishofu na ni njugaga ni ndite maguta mau tondu KK even those days ni twarikagia wira akauga athi crusade those days turiethite ta imagine KK yokite akuite ka jacket ati hwaini ni arathi nyu mwathie ndunda riu ithui no akiona riu ithui tukihana ndunda ni tu ithi gwikena na kuu uguo kindu twekaga ri no guthii riu support musicians ni ndunda kuria marathi kuina na mukakima support nginya haria mari nogera riu ni mwambiriria giceceni mukakima support ukarigwa atiriri utheri uyu ni wariukani kai ni twambiriria na riu ni twagithie na mbere ni ndagika show kadhaa as the station grew ndagika advert muno hirio no raigwa kameme riu to maintain the ndathie kuria ri I forgot about any other station to grow our product and I forgot about it completely we grew our own ginya riria riu ndakicokire ngikiyirwo ni Inoro riu we ni waruta wira kameme aca you have kayo never kamuingi aca
Kameme ndirathire ngithie interview cia kuhojwo to turahojana sijaifanya huko yaruta station igire tu cia Gikuyu Coro na Inoro. Riu waikarie Coro miaka igana? That was up to 2 or 3 July na tuagire Good Morning mwisho wa 2000 koguo no get 21 201 202 na kianyo gia 203 waikare kuwa miaka iri na nuthu. Yes hede weka shwere kukima ku urajuria wega because I'm interested ginyoka uga riu shweno wa kasho ya kiroko ndekaga giumaru ni ndekaga show ya kiroko ya breakfast mobie herire ri Mobi aikarite hau go train tondu ari in the administration atrainaga Jerry wa Martin hindi yo Jerry etagwo Jerry wa Maina atraina Jerry wa Maina for the breakfast show koguo ikara ngari ni eherire Jerry riu amenyera ri ni eherire we agithie gwika maundu mangi programs features na gukibanga station ni maundu ta mau migithi na bla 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 mugithi wakwa mbere twathire kuria Nyeri wira uri iguru na tugithie riu kiharo Kamukunji. Yes nidi ndano ndo yaige andu maihurite o kou bonaga nguya wanyita microphone ugu athi kwaria abu reke wegwete wewe no andu Nyeri mekaga atiriri andu Nyeri no ni mari indo ciao matiendaga ihenya tonga itiendaga ihenya come there listen you do your thing man you called us we are here finish your thing and go hede okora gecagiri andu mambire gukumenya riu mambire gukuigua mathi na andu ari angi kidogo tondu nayo radio yo yari FM na nuona andu mamenyerete tutu tungi so riu ri radio no problem we no andu no mathia makimenya kahora riu rekorire ate Inoro ri nikathimu wahurirwo we mwenyewe ngirwe na station ingirambiriria no mende tuke twambaniririe hamwe tulianza from the scratch. Serious asa ndamakire muno kwa ndabire guthumbukanga nyagiinuga kuria mami kibwira ndihe na kundu kurabi mami maundu maingi njuragia mami nginya ngithii Mombasa mami na ngikimutariria ngimwira advantage amuririo kimenya ngwace cie rungu rwa mirio ni uhuthu ni ndeigeragia uguo gutisha ngamwita mwitikire uri etikari postpone ngeikara nginya ngikimenyera riu ndamuragia riu ri ukihurwo thimu kiro dino there is a new station that is coming na ngithie na tukiambiriria gukibanga show names timings bla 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 ugoi ukirisaini guku bado gari sa indaika ya mwisho gari ina ndarathi oria mwikaga umuthi na oria mundu oraga mundu ungi ugaikara nake uri guku maundu mama matingeringa because don't hear atiriri ati nirona Mr or Mrs right within a relationship wigi na mukabanga riu we gabanga exit muthenya ro kiga ndathie meragi atiriri beautiful ones are not yet born na kaba mundu arimire muti uria enaguo ikadoiga atia ni urora riu nigetha ugie matunda wikire thumu ni honguthia rongi utangi orogetinda hau ndungicenjia riu ri ni ugucoka resign guku ni gucoka resign kuria toka undu kahuthu tondu nona kuria ni kweru ndonire kiroto giako keumanukira no ni ndaiguire mugambo wa njira atiriri hindi yo iguru ni riaririe njaiguire rikiki it is growth na ngeigua atiriri ndehera hau he mundu ungi uguka mundu ucio no korwo ndoiyo koguo ndangimenyeka etwo kuria kweru koguo ri wacha niondoke uke mundu ungi niache space ni uguthie kuria kungi mwathi na uhindi yo kuma kuria ndoimire ndeika alone yes nake Gathoni akiuma kuria eika ku Kameme
the rest of the team most of it ni kugrow nayo ya refresh no ni goikaraga gukagathuka waihura ni ikaragire akingorana hau na kauda suit kundu gukurokire ni urona ta gwikwega hindi uri waihura ri ku hindi yo waihura ri kuria githoma mohoro kuria coro ine kira kauda suit ukimwona ni oka kuu yuka hindi gutiari thimu kugu ndungia mutingia chatire kana mwari andu ingi mari thimu atanderi tu eka urathimu ni ikaranga derito matuganaga barabara riu tiri no ni tagwe kwega jetie ta chigana mokirio mokite Benjamin Wangari nake ari kuu andu twetaga artist kwandika mathako ma ngerekano KK was very good na mathako ma ngerekano Benjamin ari coro Benjamin ni arehaga mathako ma ngerekano ndari mumemerekia ni arehaga mathako ma ngerekano so nake ikaranga akigathuka we hindi uheirwo cwiri kwa Thinoro mid morning no kasho ya kiroko ni gathoni I remember those days ni gathoni wa muco na hau tutigaikare-mu tawa mo British she was as tough as she is today githoni guo munaga ni natural kivu na kipigania haki it is very natural ithuĩ tũmũĩ gũkũrania nake ũguo ni tu it is natural boss okire both mumemerekia na head of radio so yes she was I can imagine a head of radio and not a soft boss rukoja ni wono gika show after you a no nonsense woman it was not easy but that is how it is supposed to be anyway ugo ni gufatie riu a new product ni wagirirwo ni kumekinyereria nginya irugamie wega so yeah ni wari boss yaku hindi yo no we ageka ya kiroko eiki nawe ukaingira riu athi akirehe andu angeteru ni acokire kirehe Cucu Nyakairu ni wa Cucu Nyakairu akimurehe aicoka akirehe riu guo kugucia Benjamin no kaga cuini yo Benjamin ni mugi Benjamin yonire atiriri kundu gutonda hota ikaranga itari na curi akiuria atiriri itha ici mutanoka thi na sarari no njukage ngahura turimbo twa kigoco 5 do you know show ici wiguaga cia kiroko tene ciaumire hau Benjamin yoka kahura turimbo twa kigoco kamuria mukinye anga mwanzo ndaragia acokire mukigwa ni aririe acokire kwaria thutha cio kahora nona haria hangamira uguo kiongo kahora Benjamin wambirie show ici wonaga cia kiroko cia mahunji riu we waima no wagucokaga ndoima mid morning no wacokaga thaa mugwanja ukahunjio ni muturi wa muiru mwambaririe nake muturi by the way twamukorire kuu tondu ari Citizen ni athomaga matangatho ni athomaga matangatho na ni amacabaga na kiria na computer na twara twiri tu ta twamukorire kuu koguo niwe wokaga ageka programu ya kuma oyo etuire tiga riu arongereire ithaa rimwe agoka ageka hau eka nginya hau thaa mugwanja hau angi tugeka kuihuria cui wengiri ya guthi uguo ri ni agia na kirindi kiingi gioka githiururukanite kuu wagituro ni mahitukira kuu Vincent Kimani mugikunjo niwe waihuria ihinda riri niwe waikare ihinda inene mugikunjo niwe waihuria ihinda riri muno no muthi ungiuga nituthia tukiuga kuihuria na mugikunjo ni aihurangia hau from there to 7 hau ni hagia na andu aingaingi na ndi soka ndikore ona kuu wetha 10 ngikacua o hindi yo tuikarangite uguo no ndikacua nigetha njuke breakfast we koria atia show ya kiroko to niyo iyo niyo ya kuheire ritwa wega gathoni athie ni mwakenire ni wiru ona korwo ni arona ri onake ni oi ni mwakenire no thoire munene wao nginya riria atari kuo gukorwo tu absent ni twaiguire
we athie kameme kana athie ku ini ona anegenagia bururi mugima we ta witu inywe mwe presenter tano akorwo angethanagia na ma president mahetwo ruhiu ri ni inywe ni ona mundu ngora Moses Kuria uma mucemanio ni wakwa uma tabetu we wetari no gagucainira uguo kana ni uguikara wira ga andu guikara athi ni ta munene ongi wothe of course iyo toreci na mwalimu twoke na mwalimu wa mathabu gatira twiguire twahuhia ukiro we ucoka ugu in fact ni guikara gwe kwa tereri andu menda kuhahurana na no rifari-ini yawe muno ndiguo kathoni ni aracoka Wokaiga nitugukorwo andu makahoha hakuhe marugamie anene acio angi mamuri nimesikia so gacagaca-ini iyo ri niyo ndekora breakfast ni ndaikarire agioka kuma ri ndaikara ngite uguo we ngathie shua na ngacoka thiririka no riu agioka gugithie athia uguo ri tini ndamu replace immediately wa githongo na mucwe ni mambire magikanga cu iyo tugicoka riu tugikora Jumatatu imwe ni twero tukorwo hau na njogu wa Njoroge ima kuhindi iyo aima Kameme ni uyu na we ugitwo kiro mundu ni uyu ndu yanyu ni kuingirana eke ngwire turoco ndwari motho no twakiyumiriirie tweyumiriirie na tukiruta wira we na tugiikara hau we na tukiruta wira na mugitindikanga mwaka nongi nginya agicoka Kameme ni eto riu niki Kameme nake ugitigwo hau kai we otetagwo rimwe tene ngwiciria njogu atokite ri rimwe tene ndetitwo Kameme ngithie ngiuria mami mami akinjira atiriri wanjirire mundu athie ni akurakuraga akinjira no riu ri wi kuria wameraga atia ngimwira ndamera iria niyo coro niyo cecenire mwico wi gukura mera ndramera inoro ni kumuci utugino tana ni kumwico kinjira wathie kuria ukameraga atia akinjira riu ri rumia hau riu kurira hau riu ikara riu andu aya akinjura atiriri andu aria waragiria wi kuria ri ithe to waragiria wi guku riu ningi ukumera mumane thumurore akwira horera akinjira andu ni mekwaga gukua riu no ritu riu wekindiria can you imagine it was my mother's word ugitigana horo ucio ngiuga riu ndikwenda ndereti icio cia maundu wacha ni sukume wacha ni sukume mami tutiriganagwo muno ni tuciraga maundu maingi na tukahingia koguo ri nikaachana nayo nikio mukurie station nikemenyekane nginya I still feel very proud of it. Hey, you did mwarutire wira wa goro the support of the listeners and the management. By the way, ona ngiuka kuma Inoro ri ni ndakinyite handu riu ti wira ndoka guteithia andu ndirenda kuga ati ndiokaga ndiarifataire mbeca he handu wira ukinyaga ugakora money is not the motivating factor. You're right. But you are feeling good at every morning you seated there no ateithia gusolve kiundu kiraturite kiremete andu na kiraturite ringi kiingiirwo ritho ni thirikari. So that was really motivating ate ndiamakaga ni thaa iria njukiraga. In fact ndaikara thaa 10 ni ndaikinyaga handu ngaigua riu ni na no ungikoma uwe ni ugokira ri already hakiri ni ikoragwo ciwe tutirakoma enough so you never have enough sleep. Nginya ria nderirwo ni ndagitari riu ikoguo ukeheaga muthenya umwe woima wira ukainuka ugathi ugakoma noguo ndekaga ngainuka Wednesday ugathi ukahoria thimu ngathi ngahoria thimu ngaruta nguo ngethamba ikanda kwira ngakoma ilikuwa inabidi because wira ucio ri uria ndeciritie njagiririo ni gukorwo ngiteithia bururi ri in fact ni ndiathia wira tondu kwina manager kana kwina management kana whatever
nä atä nä ndä rathiä ngeteithia andå kä å ndå må themba fulani na tondå nayo management nä mä kä te sure gwä thitima gwä security gwä maä gwä if you need airtime if you need internet hoi and if you need facilitation ya gå thiä kå ndå kå rora ndå kana whatever hoi so ndiä tinda ngä mbå tha kana må nene nä okaga wä ra kana manager nĩ okaga wĩra kana mwene wĩra nĩ okaga wĩra it was me and what I want to achieve and every day I prayed that Lord may I touch somebody's heart today may I transform somebody's life today now for you to achieve that urafatara ki ni urafatara mundu gukiri akwira ni agithomire photography hurire ngugi umurie mwanake ucio angiteithia atia ni urafatara atumia okorire hau moka makwira kwao kwina njohi sibo ni aranywa ndithi wao ni riu ri ni kumira wira thaa 4 kwambiriria guthiururuka maobici ma thirikari you know maobici kwe andu matunyirwo migunda you know some things we used to do maobici ma migunda riu na tondu umire teneri ndikanaga rimwe ndathire kwa Nyoro Nyoro warikiriria governor Kiambu Kiambu nyomwe ndathire riu we nduramenya indo irio kuite ndina kaboyo gacari kana hena kangi koima na tuirio tu snack na riu kibuti kiria ngugikirite tondu ngumite nyumba kumite rucini tene kwina heho muno kugu Nyoro angorire na mbigiga na kabuti anjuririe ati kabuti gaka kabuti gaka na kone gaki ona ikaraga riu ngimuhurira thimu hindi ndenda kumenya uhoro wa ahetwo wira kwa deputy president wa that time ndenda kumenya uhoro wa kurwa na hanga you know kwari na kiangazi kurwa na hanga na whatever riu ngikira ngiona riu haha uria ngucoke ngimwira ni uria andu aria mena ngaragu marehumba Nyoro ni eguguteithia tondu ndakiendaga program yes he did nduke interview andu ingi muno nene giti-ini kiu muno na ngona arata aingi akwa ndamenya woko kihana urio hana gituro-ini okire uri waheshimiwa wote nimeona wakigrow mundu ari nake kanjura kineneha kabuni wakorire ge kanini ni kaneneha ona Inoro ndakineneha yatuika MP ni agatuika minister I have seen my friends grow okay I used to think mo interact na mundu uyu wabagiria kumwita mundu ucio ni munata wakwa muno yes I have interviewed very many people na ningenaga muno nio gukorwo magitikira maundu mau matangiokaga kuheana information then the station ndingiathikagiriria wanekora haceke moita maingi riu ri nigetha wone guest ri riu umira wira thaa 4 ndoimira wira thaa 4 ri njike maybe brief mucemanio wa station and whatever if you need something to be done kuma hau ri ni guthiururuka maobici-ini and you want a solution you have promised you know no ahutio ni thina ucio hetwa no renda tuthome urathiruka gutuhoyagira gwi thukuru uraiguire ni iragwa ni ugwikora haceke na njira igiri ya mbere mundu teko appreciate ati wira ucio uraruta ti ukugune ti ungune ni mundu ungi urateithiriria riu ri ndathire ngiuria mheshimiwa omwe he was an assistant minister that time nari MP andu cio makoragwo executive makoragwo MP ni aiguite ati ni twanirira thukuru gwake ciana ciahunguraga from one classroom to the other and the other tondu gutire na kiria thukuru wo mokangite riu ciana irahungurira kou gutire handu itangigerera and we were asking for support for that school nigetha yakwo ajeteire raji tondu twamucaritia kaga twendaga those issues cia village ri the first person you look for is that senior most person no riu ri na ori magathondeka ni bara na ni wonaga ona magecie ni bara mesiga ni bara uramuhura mundu wothe munene amba gwiciria amba kuoya the negative side I mean tuonagirira mathina maya ma andu nigetha mumamenye tondu no wage kugomania everywhere no ukorwo nduiguite no ukorwo utaiguite no ukorwo ndu ucio tagukinyeire na no ukorwo kwina andu angi mangi guteithiriria go solve that problem no matioi no twamera ri they either come back to the village no ukore kwanyu ni kumite mundu ukoragwo in a certain ministry
department in a solution to those things. Tondu riri ndukajire no ya ndo othe makoragwo road board, water boards ciothe, you don't know all of them. There could be mundu wina tuindo wi bururi wa nja na no igue no ende guteithĩrĩria, na no igue, you know, ndimenya niki gitumaga no kuhura murahura andu mithie meragwo no kuhura. Wekire atia? So I have looked for him. He has not availed himself either to address kana or gucokia or give hope. So we tell the neighborhood, mundu wothe wathomire thukuru iyo ti thukuru ati nie ngathomera rucio, ni kundu kungi ona ti ciana ciaku iragithomera ku, ni kundu kungi na kundu kuraihu no gukirio bururi-ini wa Kenya na kwari na listeners. So he invites me for lunch. Ne ukuhura thimu? Mekaga uguo riu andu acio nao amutindika amukauga karakara no nginya hae toguo turatha. Ne kwera mundu ne adindikire tondu we okiri na audience. Anjuririe atiriri. Wathi gwake? So ndagwire tutiguthi office, let's meet outside nigetha korwo kiri undu ungi ugiciragia. Muingi ugikire wiki. Wathire wiki? Ndwetigagira? Asa. Ngukura kuri uritigira. Anjiririe atiriri. Wambiriria kwanirira itura ria gwitura rina mathina ri. You know you are scaring away the investors. Hayena muno nuri kore ngwire. Yare ndurika? Hayena muno nuri kore. You know now, for example, you say there is insecurity. Yes. Do you think somebody would come there and buy a piece of land? Kimwira no. No. Gimwira, was I lying? Gimuria we mwene uthia ku maita maigana. You also don't access that part of your area because of insecurity. I'm telling the government, the department in charge of security to boost security in your area. Wajita ha guthomera. Ndamurie kwa nguria githeri kia 80. Hindo nawe no ambiririe kumeria hia. Nigetha rega gwika. You know ni hinyo ngi wa Ngai wa kumenya uraruta wira wa Ngai. Ni oyi wega ni itura riu riake ndiri hindi ngathi kuo ndingigithura gukigura mugunda kuo whatever, but it is almost nothing. I have no interest, you know, other than so tundu tuuri ni tuokaga muno. Riu mugutigana nake atia? Ukanirira a certain road is like this. Ukahurwo mathimu. Na ukamukora gwa chairman. Aikarite hau. Chairman makorwo mwena witu ma. Tondu ni uguthimwo wira uria urarutwo konwo atiriri nduri na tifiti na we nayo tifiti na you know. So ugakora riu ri mundu ucio ni oine na munene waku agagwita tondu na hario kaundu kangi gathumburite aciari muno na ciana cia cukuru igeka maandamano ukianirira kiroko na ni kwari horo wa ma and it was a very unfair scenario. Joru ugakora mundu ucio wa chairman ukiingira uguo gito no urakora mena munene waku reke ngwire ukarigwo riu mutirege nyambe hurire mami ndimwire haria ndaingira ndimwe nduka ni nguma ndi wothe, you know. Ngikirwo ndaririe rugano ruu riu ri chairman ni understandaga muno tondu kindu kimwe gatumire chairman wa Royal Media ambiririe ceceni cia vernacular augire atiriri andu maheagwo horo na ruthiomi rwao mekwota kuigua maheo horo mohige mohigio mamenye ihoto ciao, mamenye niki mutongoria agirirwo ni kumekira atia kina kiria maraga kiagirirwo ni gukorwo gikiuma ku gukorwo ni ndawa itari mathibitari-ini who is failing, if it is that insecurity, if it is illicit brews, okorwo ni horo wa macukuru. Koguo ri githe we ndugukire reke njuge na murera waku woka wa mwira kairetu kau kwi mundu ukarihite na tondu mostly no akigwa ni politician ona haria maramenya fiu it is not true meguka makauga ni urihitwo ni mundu tondu marenda we uvutwo wira ni urihitwo ni mundu ucio ngi nigetha uthukirie ritwa riu nayo gagikuko gakimoria atiriri ni ndiraririe horo wa ma no na riu ndukioi riu marikanirie atia ndugikana ni shareholder ni wa kambuni ino ukenyihia no ngauga uguo ndiraugire ngauga chairman thina uria urariho no uria turaripoteirwo ni andu na turathie turameka interview maraugire this and this and this has happened. It used to happen very many times tondu chairman andu acio makiria nene na mundu ucio ri arenda guka guku intimidate so ona chairman ni augaga atiriri niguo kurathire no horo ucio rari wa maheni rucio uke kibindi-ini kiu utherio horo ucio umere maundu mothe
maraya niĩ nĩ ndakũhe itha igima na ndikarĩhia ũka ũikare hau ũtarĩrie ũhoro ũcio nĩ egwĩtĩkĩra ũyũ kũrĩ ũgwĩtĩkĩra tondũ nĩ egũkiuga rĩu oria kĩrirwo Muslim nĩ ũkoragwo ĩrĩtwo nĩ supporter ũhũrĩtwo rendio ikũhũrĩte we ũgathira ũhũrĩtwo mũno nĩ egũgĩũka hau ethitũre we nawe waerwo ũguo ũgathiĩ gwĩka marisachi maku na ũkamũrehera na ũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩbindi gĩkĩ nuthu nĩ gitũ nawe nuthu nĩ kĩa mũthikĩrĩria norio gacokagia kaigua mũndũ aiko nĩ ngũthia mbunge tondũ ciũria nĩ ciambia kũhiũha so gwĩkora hatĩka-inĩ not once very many times na ĩgatũma social life ĩkorwo wanatuĩka threatened rĩu hahũta icio githĩ ndũrakĩigua cikĩrĩ of course tondũ ũramenya mũndũ kana ũkũhio kĩinũka kana kĩũguo so nĩ ũrĩiguaga nĩ ũramenya nĩ ũkinyangire handũ na rĩmwe nĩ ũrakĩtheca thirikari direct na ndũrakĩmaka tondũ ũguo ũrakĩmĩra nĩguo kũrĩ na rĩu rĩ thirikari nĩ ndĩkĩrĩ rũri atĩ nĩ ũrĩmenya arĩa mokĩte rĩu nĩyo thirikari so ũgagĩikara kaũtũũro ũraigua rĩu ndũrenda gũtukana mũno na andũ ndũramenya who is no ndĩrathecire no ndĩrahihinyire no you know so but my focus remains I want to help people rĩu we ũroigua nĩ wakinyangwo kara kahĩngĩ kana do what is right because in the same programs you also congratulating appreciating andũ arĩa mareka maũndũ mega akorwo gwĩ cibũ ũrwĩte na njohia kanina you still appreciating him akorwo nĩ aninĩte bangi kwao ũgateithĩrĩria andũ mamenye akorwo nĩ timu iria irathiĩ na kũu kwao macinani igateithia macukuru na icio nĩ ciarua mũno na politicians I don't understand mũkanyite na mũgacoka kwanyu thukuru kũrĩa moimire hĩndĩ ĩrĩa the late Mwai wa Kibaki thiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro arehirie ũhoro wa mwana wothe agathomeri nĩ twarutithanirie wĩra mũno na macivo na locals to make sure mwana wothe wĩ kũmobilize othe nĩ moimĩra but you see now another need comes in classrooms you know then ciana nĩ ciarĩkia thukuru na nĩ primary rĩu nĩ ibataire gũthiĩ secondary. How do we now help those children kuhota guthoma ni kũmobilize andũ arĩa moimire icagi mũkĩũra ta rĩu kaunti itu ya Murang'a nĩ yarĩ kaũndũ kau mũno warĩkie mawacomoko ũgathiĩ tondũ nawe wacoka rĩ nĩ gwakoragwo na moritũ maingĩ nĩ ũrĩkora andũ mebangire matakĩ you know na nĩ gũkora rĩngĩ nowe wacomokire acio ona kũrara kwanyu nĩ ũkũrumio yes so encouraging those people to go back to their village and support those locals ciana nĩ itwarwo thukuru nyitanĩrai teithia ikathukuru kanyu gatirĩ kĩoro teithia ikathukuru kanyu gatirĩ kĩrathi ũgakora nao rĩu ateti a hĩndĩ ĩyo nao mambĩrĩirie mbara na andũ arĩa maroka gũteithia thukuru ciao na arĩa marateithia arutwo acio but in the mix of all those things we still help very many people, encourage them to go back and very many needy children makihota ku access githomo uhuragirwo ni mwana warĩkirie ni athire ruraya ukahurĩrwo ni ungi ni andĩkirwo angĩ wĩiguaga mũndũ ni moya na ma sponsor kana kaumauga o kũrĩa kanogerio ni githomo we only need to meet your parents or your other guardians they team up wĩigua andũ moima Mombatha moka ma you know so in the mix of all those things angĩkorwo ndũra appreciate tũndũ tũtũ tũngĩ tũnini tũrekwo rĩ then find your place na ũgacoka ka watch mũndũ ũcio agiagiana nawe agacoka nao kĩrĩndĩ gĩkanoga gĩkamũigathi bara ĩrĩa araregete gwaka rĩ agathi kũgeragayo thibitarĩ ĩrĩa araregete ĩkirwo ndawa rĩ na nĩ aragirĩtie nginya andũ angĩ makorwo makĩraise a voice against and to bring their efforts together rĩ agakorwo nĩyo ĩradependwo nayo nĩ andũ ao you know he cannot support them for private whatever so rĩrĩa warehe kĩũndũ kĩu kĩũrugarĩ rĩ mũndũ akaririkana how many other people have I helped and that brings a lot of motivation so even when you're feeling threatened na rĩmwe ũkeĩkĩra guoya waku we mwene ũkauga keguoya kainũkagĩra nyina gekagima no gekahutu social life gathiĩte you know rĩu nĩkĩ gĩatũmire you know why did you resign na wĩra wakĩrĩ mwega mũno very good job two things one nĩ ndaikara hau na ateti na ndona ũrĩa mendete ni hau ndĩrateithia mũndũ wĩ Moro itakona mũndũ wĩ Lamu utagatũngana nake mũndũ wĩ Eldoret mũndũ wĩ wherever right na kũrĩa ndĩroka gũgũthaitha rĩ ndiragwĩtia mbia ciaku cia mũhuko it is the resources that you can access using kirauni nĩ ndaturagwo mũno ngiona ũrĩa makomeire opportunities. And the only way to
get those opportunities, those resources, it is either through guthondeka mawatho maria magirire nigetha indo cikauma equitably na andu makahota onao ku access anene yao na ku access indo icio through using knowledgeable force. Mawatho mathondekagirwo ku kuria bunge. Bas. Now, what about our people? Taru ndeka program yari njega muno yetagwo mugambo wa murimi. Kwena gika masters dekire research egie impact ya that program thini wa county itu. Na ngikora andu acio ni mathikagiriria program iyo muno. Muno they don't miss. But kuhigia ni kaundu kanini muno. Guthiururuka guo kuona why are they struggling. Ugakora ringi ni maimirwo kiria kiagirirwo ni kurehwo ni a leader. And unfortunately or fortunately for those who would like to look at it that way, our resources are distributed through political leadership. Of course. So now handu ha guikaraga haria de firingire hindi ciothe kuhuhaga firingi ni mutoimire bara kuhuha firingi ni mutoimire githomo kuhuha firingi ni mutoimire. Let me go for those resources. And I could imagine being there, being a chair of a committee like for agriculture, gutaithia kurehe thi fertilizer na indo ingĩ ciothe cirabatarĩkana kurehe mawatho me guteithia murimi wa makadamia. Makadamia ni mathumburite muno tondu ni ithuĩ twahandithia makorofia, ni ithuĩ twahandithia kahũa, ni ithuĩ twageria gugacokia, ni twambĩrĩria kuonia andu horo wa kuiga ng'ombe cia iria wega mutige guikara na ng'ombe cia maguku. But our people are not moving. You know, tani nyumite coffee zone, nogia gebabata ni ugukora tea zone. Those two cash crops are failing, they are falling. Andu itu ni thina uramaria. So guikaro haha ati wira wakwa no kuribota. Nduguturo wanagirira. Ngiuga atiriri, andu aya turaragia na inyue. Githe mutire mathina maria murandehagira nigetha ndware. Handu hakundehagira ndware. Mutire kia njuke riu mundehagire ngamuhingiria mathina. I can tell you, it is not easy to resign. It is not easy to leave a place you have grown for a couple of years. From zero to but where? But ndoigire atiriri, tuturaga ona ithuĩ turiaga thina wa gwetha ageni a guturehera facts. Tuturaga tugianaga guku nginya na those politicians, those elected members of parliament, mokaga guku gutwira maundu matari mama. When I'm there, I'll be getting you the facts. So, nidonete haha andu aria mekugunika dietaragaho. By the way, ono muthi uyu ngijuria mucara uria ndathiaga heo, I don't know. It was nowhere in my no nidonaga uria taru ndakiritaga. Wero ri chairman ucio niwe chairman wa zene niwe ungimenya uhoro wa irio na no uramenya fataraitha no uramenya uhoro wa yellow maize uria iguka nginya huthagire other sources nigetha access wo ngamenya riu andu itu a media hey ndathi kuria ni ngota kumuteithiriria arimi aitu andu aitu aria muturite na mathina ni mwateithika. So why should I stay here and I'm not helping? Kuchu riu ona muheo wa maruo nake ndetikagi you living a very good salary, you comfortable, gutire mundu thumburaga, nobody was interfering with my work at all. Nie ndari my own limit ati hau ndirakinya ni haria nie ndirakinya and I was happy. I challenged myself to go into a different field and jugaga life is a risk, so I went and took a risk. Now ngigikora riu thamaki yauma mai-ini ni gukaraga thi nyumu ingikora kuku ngini thi nyumu kwina miambato yaku na mikuruko yaku. Is the dream still valid? You may say it is valid. The dream ya guteithia andu is still there. Ya guteithia andu underline no na riu ngomaga uguo na ngokira ngiciragia go around seeing what people are doing and what they are going through na ngathie bado guikara thi gutwiria where they can get solutions and iyo ya macindano mau mangiri reke njuge riu thaa ici mundu ndatinda akiniarĩrĩria tweterere ihinda ria Ngai no rĩo rĩega. Hena kiuria ngenda gukuria, you may choose to gucokia na no choose kwaga gucokia. Tongithie na kuu wakiuria ndaigua ni gucokia ni giuke. Jane no yothe hatire handu turi turaigua horo you love life. Tondu nduriroria. Now we are there. Yes. Wamenya ri ngwaci cia rungu rwa mũrĩo.
reke njuge ona he handu itamenya ore hathire no gwikora ndekori ndiwe na kou gwakiambiriria gwa tene but I can tell you until the college time I was still watching no kwirorera wale mwiroreri mwende but companies yakwa mostly andu acio ngwirire tuciaranirwo nao ri haha numireire 4 boys. So boys and their teams and their clubs. Even now, you'll find me very comfortable in the teams of men because I have grown up with them. No ndakurire ndimenyaga hau paradox. Tondu no ndakurire nditigagira gwikora handu twina mundrume twitheri kiguya kiu no muthi no ngoragwo gikiathira I don't know how but I have grown up with those so ona hindi no riu andu makorwo makiaria ndereti icio cia maundu uria mathia na mbere no uria gukoragwo day in that mix and I have always enjoyed being in a company of many men. I feel ndereti ciao ni ndiracigwa muno. You can imagine ukurite na kadainya nyumba na riu kau kakirika yitu kakirika nini koguo riu no na riu the big girls no ni na mami koguo ya ni me ko intimidate debate na ningo keigua ndirahota goikia kiugo nagiga tindikana nagiga challenge na riu ikarite uguo na ndume nyingiri no o ndume ciragia we wa ndume no engi na no engi so finally you go home very safe and they take care of you and they protect you but riu oria ne ndenda gutuika mathia wae na kiroto kiu yathinekanire ku ni ona tiganite ne gutari bisari mugikionaga tubisa twako mukarigo kai dina gitamba ya kia white no ni ndera gwatiriri ni mwarimu uria wari matron wa Catholic Action ndamwira muno ni ndenda gutuika mathia kijira tiri woi mathukuru wihe mwaka umwe urorekana kiroto ni gigukorwo kiri hindio urero thio urorekana ni kuhunyukira gicagi na ndaraugai ona kana ni nguthie ngore kuri uhoro ungi ukoragwo kuo tiga wa mathia na to ni ndoi mathia magirirwo ni gukorwo maikarite uguo makiri andu ega ri ni ndageretie muno mwena ucio ni ndahuranite muno bare yo ya guikara ngietereire ihinda riu unfortunately ndimenyaga uria gwacokire guikara gugithie na riu ngigikorwo ni niu twi nawe haha ndi mundu ciarite mami na baba na ni njigua ngeneire uhoro ucio no ndikimareraga o hau ndio waika no jetereire Ngai wakwa ndagime everybody could fear you. Yes, you can imagine really, you know, uhindi uratangatha bururi mugimo ga guthikiriria ndigwiciria ni andu maingi muno mangienda gukuhiriria mundu ta ucio yari ya mundu nororie you having all the authority you create kifisha you are very comfortable you are okay na gwira ucio was calling for just that tondu riu na maundu maingi manene aingi tigani riu urona atumia makamite up mahetwo liwe umenye wenda ma ministers ri tarora ne igana atumia na ne igana arume uigakinyirira ngilu ri uthiururukite guku thia all the others are dummies the buge you want to interview parliamentarians thiururuka riria riu yagitego Central Province kwanguka nayo riu no uriona yundu icio ni iragika ati haha gwetha mugeni ri tondu ni ukwenyihiria mundu ucio no muthaithe muno ni makinyaga handu akona kana kwenda kindu kingi kanika kwenda gatia ukire muno ni uhurire thimu muno na ni uwi because you want that person to feel comfortable no ginya we reduce okay hari hari yes and you use all the convincing voice haroka baba you know imagine unafuata akihigora ofisi we how you're calling otuku kiroko agakinya na mundu akirio mundu no ari gikinyirira hau no na ni ndehitite na irima cia kuria nyandundo mututi wira wakwa ni wira wakwa kendute wira tondu watokoria naguo wira ndurirutika na riu ri ndihota gugukuma
agikorwo ni twamenyana muno koguo reke uke weru nie ndi wa muingi-ini nigetha ahote gukuria ciuria riu muingi uhetwo uthii tukaheo muturi no uikirie mundu ucio ciugo njuru no amemwire kwenda basa riu kau ni gakumahenere riu kau gagiria ri ni I kept that distance and I can tell you as you clearly put it ni ucokaga ugakora riu you are doing everything for people but you forgetting yourself no wende mundu riu mano hena bata wa no wende mundu na kana no mathatwa ungika kaundu kangiri kana no wende mundu kana no uhote mundu ngihotana nani ni egutindikana tingi mind kiria mundu partner friend are you there do you think unawezana jero atire ni my friend yugi Eva ajitaga Eva ugigwa Eva umenya riu ucio twathomire nake handu Eva Aki work so hard now get a partner to be doing some things for you ni adeagai ni atari koragwo right no Eva no geke mundu gia kugia by the way bado kajikari uguo we menya uri nigetha ukeneri menya uri ugwika don't mind horo wa kuria kuonago o mitandao-ini ni tubaba thikiri inyathio tubaba tukikatiri ni ona kumutwarira inyathio ndimwe tandorera no tutare ithuere tuikairio haha uria bururi ugucoka uikare ni njugire kiweta atiriri wana kiroto muthenya umwe ni ukambiria a college yes kiroto kiu ni gucoka gutwike what are you doing now imagine just the other day riria ndekirio kunguiri wa miaka yo memerekia ri ndaugire ni ndirenda guteithiriria a gap that I have seen and gap umionaga na njira iriku ndi haria ndakoragwo ngirutira wira ri ni ndonire andu aingi muno maroka kuria wira makiragwo gutire wira na ni ndakenire muno ndahota kwambiriria radio ya Kihoto FM tondu ni ndamenyire kuri taranda ikumenyererwo ni that station and I'm very excited wikarite hau ngiamukira CVs na ngihe mundu wira uratwarana na kiria arauga athomete ri ni ndonire ona mithomere-ini itu kuria turathomera kundu kuingi horo uyu wo memerekia ri no gukubatara mundu ucio no arabatara kabini kangi na ngiuga atiriri kana guthomithia andu 1000 kana 2000 kana whichever number no nyende guthomithia andu maigana ona maundu memerekia na mathome kisasa that is journalism you know the matters to do with digital work, digital marketing, like what you are doing here. Todo we may assume that everybody knows this exists, that they are able to come and take it up, but kwena onako monago video, monago content developers, kwena onako marenda kumemerekia, but they don't know where to start. So I decided to start a place where I can train that journalism bit eyothe. No day hau ngikora another deeper gap andu acio mokaga kuria mawira ri where are the jobs ciana iria igoka ndeithomithie journalism I know what to do with them tondu tari ingikikorwo na mundu ura ndathomithia uhoro wa video kuoya na kuedit ri na ni ndirabatareke practicals na hote guthima wira ri ni ngukurehera tondu ni ngui ni ngurehera mundu uri ungi tondu ni ndimui na ni ngumurehe Kihoto FM kuogu kwene amemerekie amenye uhoro wa radio production ni akuhota gwika maundu macio mothe but still we cannot tutingihota kuoya andu kwiyuria andu 1000 2000 nyota wa mawira uyuire guku still ngithie gwetha uri ingiteithia andu ri ngikora hari bururi utwetereire ta gwetha witagwo Jeremani na bururi ucio wa Jeremani ri wina mieke mithemba iri ya andu mangithie kuruta wira immediately na andu mangithomithirie marute wira na ruhonge ruria ruhutitie muno Jeremani ni the health sector maundu mangi no meterere gwa kabara no mauge thingo ta ici ni magagia karucio and what have you ona matinga no marugamie na marori mauge ni magathondeka rucio na ni magatwarithia rucio but the health sector ungikora kundu kurahingwo thibitari ti kwaga arwaru na ti kwaga dawa ni kwaga aruti a wira that's a big problem guko gwitu nakuo woka ri ugakora ki
nurses maikarite uguo matina wira mathiururuka guku magiethaga handu mangiruta kawira na aria angi me mawira-ini ri maturaga barabara na mabango na imero handu haguturigita magite kuheo haki yao ni thirikari ngiuga atiriri this is another gap oria nyenda guteithia community this is another gap I help our youths access those jobs but how Mujeremani aragia ruthiomi rwake ndaragikarire thi nawe haha ri tutukanetie thiomi ngaringithia gathungu na ngaigua wega muno no Mujeremani aragia Kijeremani tiga uri othiete thukuru agathoma githungu akiendaga deliberately ti kuringiririo no atuike encouraged angikorwo ni gukorwo agithiururuka mabururi ma nanja taru uria mokaga gwitu college makoragwo mathomete githungu nigetha moke mahote gutukania Mujeremani erenda ukorwo ukimenya ruthiomi rwake and I would encourage you also and your team here find time muthome ruthiomi rwa Kijeremani tondu opportunities cio ima cia Kinyamiru gukinyamiru gituini tugaga ni nyingi no ngirugamira hau ha health sector why tondu ndarikia na nurse uri othomete nursing akarikia na ni arikia guthoma ruthiomi ni njui ngumutuma thibitari iriku akarute wira ndarikia na mwanake na muiritu urikitie form 4 na ni ekwenda guthie gwika nursing na ni eka ruthiomi rwa Kijeremani ginya level ya kana itagwo B2 ni njui ngumutuma college iriku agathomere nursing. Can you imagine this ati mwana ucio guthie guthoma nursing Jeremani eguthie guthoma akirihagirwo thukuru ndekuriho na ndururu nawe mwene akirihagwo. Are you getting it? Mwana ucio guthomithio 3 years free, it is fully sponsored, aheo hagukoma na acoke we mwene aheo pocket money ya muthemba uriku mundu ucio sawa half salary ya iria kaheo agika nursing. Nurses kuria Jeremani ri mushara wa utara it's about 2500 euros. Ugecenjio muthiri ni hakuhi 400 niwe nasi wa Jeremani niguo nasi wa Jeremani ararihwo koguo mushara nuthuri it's around the same the half 400,000 which uheto hagukoma no riheirwo bithi koguo ndurerwo mbeca-ini icio ni ukaruta tigiti rucio ndurerwo mbeca-ini icio you get and what do you require gukorwo ni urikitie form 4 tondu kwao matikiri na biology history physics gukorwo ni wathoma ruthiomi wina those two certificates cia ruthiomi rwa Kijeremani up to level B2 visa winayo uthiuka ugathomithio nursing na wagithomithio ri ukirihwo 200 ri ona gikorwo muciari guku ni kwetha rethete no ramuikiria kanyamu si una wa support unasoma ukiwa support noguo niguo iundu ciahana nginya guku gwitu mundu uri wathi university ri tubesa turia aheagwo ri ni ahotaga gu support andu aria angi mena guku thutha koguo ngikiambiriria college ona gikaga maundu ma journalism gikira ruthiomi rwa Kijeremani and I want to thank parents aria makinyirwo ni uhoro uyu because they have brought students na ni ngamethera professional teachers magathomithia the German twenda gukirikia yothe the German language na tiga fithi ithuĩ tukubatara arihe tondu hapa kwetu kulipa ushuru ni kujitegemea tondu ni ngukibatara kuriha mwarimu na ni ngukibatara kuriha giti kiria ari giikarira hiyo tu. After that arikia ruthiomi ruu ni atuika mali yao athomithania Kijeremani gutire ndururu agetio guku gatagati-ini hakuna ni kwenda moja kwa moja mpaka kusoma so I would encourage them to talk to us tondu no kwa gukiri wi Mombatha ungire mona ni guthomithio ni ithuĩ online no twende tukorwo tugitwarana thabari iyo kiruthiomi kiene ri ni kiritu anyway angikorwo tutulite twaritie githungu kuma ria tuingirire thukuru na no igua gathungu kangi ga Patrice Lumumba ukaigua he kamwe korira ri ukaigua nduranyita kana ka Jeff Kainange ukauga kiu no gitu so you can imagine ruthiomi rugeni urathoma ni ukubatara tumieri tuiganona for anyone who has done registered nurse na ndukirura kinye na ku miaka 40 thio thome ruthiomi rwa thoma German thio thome ruthiomi rwa Kijeremani the jobs are waiting for our youths out there na ni ndiraigua ruo muno ciana igiuka kuga uria irendaga gwika nursing guku no ndaguire chemistry ndaguire biology ndaguire kina please mama nduri hindi ugathie guthomithio nursing na mundu ucio muguthomithia murutani ucio uraguthomithia o hari uri korwo githomera
age guthomithia taru nyamu yetagwo human anatomy. Well, I'm not very good at it, but gutire ona weta inyathi uyu tondu athomeire India ri ndigwiciria kinya India ri ni oririo physics uranyitite ki chemistry urari naki mwarimu ucio ambaniriirie nake ta mundu ungikorwo ndari acemania na mwiri wa mundu kumwira uria mwiri wa mundu ukoragwo tarie na uria urutaga wira na kina kingithuka kirigitagwo so ni tutigie igwikirira ciana citu mirigo miritu. Kindu kingi ndirathomire na maundu ma Jeremani na njikaga riu direka research nene muno ya Jeremani. I'll soon visit them. Kindu kingi ndirathomire nao ri kwa gutiri mwana wiragwo ni agwa guku gwitu ngugi mwana arathoma miaka 8 akongerere ngina arikie form 4 ri tukarora grade yake tukamwira ni agwa yani urahara mwana ucio ati you have wasted 12 years doing nothing. Mucoke mugeci na itikumira guko farashi ugage bugikaga nyora. Nimegwika uguo. Muge matikugira kuria TikTok mauge iundu iria ciothe marauga kuria araigua ku empty because can you imagine? Ni urona wirite mundu ati urokiraga tene we punished you tukikwira ume guku mucii tugigutwara boarding we mundu munini wa standard 5 standard 6 twikore undu gucoka kuigua korugari ka mami wanyu tugigutwara na kuu ni twagutwarire we form 1 kundu kuraihu muno ukariage irio utamenyerete kuria guku gwitu wihuragire nguo na wikae maundu maria mangi no wikaranie na andu angi na kuu ukirikia miaka yo yothe 12 ya kuremwo ni gukoma uria kwagiriire tugakwira ni wa you have done nothing tugakwira you are just but a waste. It is that so is bad. So sad. It is so bad. Ugithie ukore grade iria irathomithio nursing in Germany mamitaraga ta technical training ni tore ungita guku gwitu TVET no ngithie urore andu aria riu metikiritie age iria metikiritie riu ati no ithie technical training ni grade 10 guku gwitu tone turambirie kia grade ri tuima grade 8 ri mundu rathie grade 9 ni tore ungiri form 1 urathi grade 10 ni tore ungiri form 2. Can you imagine riu mundu cio wa form 2 kuria ni aratuo mundu ungiambiriria kuhariririo athondeke uturo wake na contribute to the economy guku gwitu tureterera witu akinyie miaka 17 18 19 tukamwira tutiramenya na tungika nawe tondu you know tutiri turaku understand we would also wish to encourage our youth to also look at they go online na mathome muno horo wa bururi ucio nigetha mutikaheni tondu when this word now has come out na ni uronire thirikari ethiete kuo na igathie kurikia mibango ya mbiriirie tene muno egi horo wa mawira ni onire kwagia mubutano mauga ni maingi mauga ni manini he nio iu mwambiririe kurwa na tondu ni mwambitie nginya siasa guku gwitu please andu itu madamu thaitha please ukitembea kwingine you'll find very serious people preparing themselves for those opportunities in those other countries please mutikareke tu divert meciria riu ati andu itu ethe ningi maumagire bara tutindage riu bara twetereire no urarumwo muno na kuruma na social media online go look for that thing that will help you go study you menye Jeremani andu ingi mokaga guturia ati ni mari kiundu kiu kia ubaguzi wa rangi na kiundu kiu kia ubaguzi wa rangi ri kina kuria deeper the other whatever na ni kuri mawatho maritu muno thiini wa Jeremani ingikuruma thaici wigue ni ndakuingira urenda gukia kiugo kiuru uthi gotini ni ngukuriha pesa nyingi and now if you have seen they even did a cultural week to help their people interact with people from other countries na ni marendete muno ru mabũrũri ma Africa mathie kiume kiu kirahingagwo kirarikia maundu mau ma culture mone andu angi uria maikaraga na uria maragia na ithutu mone uria maikaraga na uria maragia they have opened their wings opened their doors for us and they know we are bringing solutions to their issues of aging population na ithu turathie kuona our youthful energetic you know na ni moe ni tumagiriria kiasi. Those are the things that we encourage our people to do. We are in Ruiru town before kinyete hau ri ndenda waririe muciari uratirore haraka na urenda ungireherwo ciana iriku mwana wothe urikitie form 4 tondu uguo niguo tuhana guku gwitu our basic education tumikinyetie form 4 you're right mwana wothe urikitie form 4 no gene muno mwana ucio nangikorwo ekite kothi o yothe ni atige guikara na kuu onore wina kawira kangi araruta muthenya ni aratuika engaged
twina irathi kuma kiroko nginya hwaini na aria matangihota guthoma muthenya twina nginya online courses. Muciari we hau, encourage your child. We guardian wathomithie kana gagikinya form 4, encourage them mambiririe guthoma Kijerumani. Koguo muciari wothe wina mwana urikitie form 4, thaa ici utari aramenya uria ekwenda gwika completely, let them do the German language. By the time mararikia ri ona ni ukorwo taũkĩirwo ni uria ndĩratariria. Meke rũthiomi rũrũ rwa Kijerumani na nĩ marĩũkaga magatukora na Jeremani na ndakuonia ndatinda na oira nĩ tumathomithie Kijerumani mahote guthie guthoma ithomo kiu kia nursing maheo mawira. Mũrutwo ũngĩ ũthomete kothi ingĩ o ciothe, skills are many, nĩ njũĩ kũrĩa andũ mathiĩte other technical schools. Mawira mau tũrereirwo mekuo. Forget about the figures, but the figure is there. Tondu tutiri hindi tugekira andu meri tuirie tumaroretie na guku. Nĩ oke athome Kijerumani, tukigiraga list cia mawira maria mekuo Jeremani, tukimachithanagia. Uria guthiaga ni atiriri, uthomete ICT for example, ukarora wira uria ufatarainie na kuria uhana iundu-ini icio cia technology, indo icio cia computer, iundu icio ukaringithania. Kiria kiora no hanini ri aria ni makoragwo metayari waima guku uthii makuhega training kidogo at their own expense, si ati utaenda kulipa fees ingine. Utasomeshwa wako kadogo ukilipwa. The minute wekira signature uguo contract we mushara-ini na wina account number iria ya bengi iria yambagiriria kuingira mushara waku, kou nikuo methenya mari na nikuo mawira mari. No turo Jeremani ni muhuthu na wiraithi. Ndugetigire ati uguthie wi nyeuthi, ndugukorwo ri wika, mugukorwo ku muri aingi. Na riu ri andu metigagira ati ni uritwo nyeuthi. Na ni ui ingikwira andu aria mahituka wahota kunjira atiriri, ni muthuri uria muikamba na baru ya gay human ha kianda. Of course ni thu tota kuri It is a way of tinarumena kana ki iundu icio ni ciathirire. And the parts iria tugugutwara cia Jeremani nĩ iria cimenyerete riu guikarania na gutukana na andu. Ni tothiete Nairobi kana Mombasa kana Nyaikuru, utiri mundu ungitinda agikuria umite ku, as long as you are offering that service. Tondu wathi kuheana utungata ucio ni mamenya atiriri ni wa mahumukia mathina maria makoretwo namo kuria kuraragwo raini ndaihu no ahumukia ni korwo kanuthu haria na kanuthu haria na kanuthu haria hangi. Yes, ndu mangi mundu akihunda gukinya na njira yana atia. Come to Ruiru town hau hakuhi na National Bank, na twina ruhonge rungi rwa guthomithania kuria Banga-ini, Pangani Shopping Center, hakuhi na haria hanyuagwo cai hetagwo Pangani Milk Cafe. Iyo gutiri mundu utamioi. No ngikiuririria hakuhi na gwa Sivu tuko hapo, na no tuli namba ya thimu itana kuria gwa Savannah College 0741 222 309 0741 222 309. Social media accounts citu ciothe ri ciandikitwo Savannah College. Yes. Na ya ku personal? Ya kwa personal Waithera Mwithirania wa Mwithirania ya kwa personal iriku? Ita Facebook uguo. Wa Mwithirania. Email. Kama email. Ni ngurire. Waithera Mwithirania HSC ku nikuo kwa Facebook, nikuo kungora. Wahiru HSC kio ri? Ndahiru HSC 2012. Thutha wa maundu meri, na wa mbere ni undu akanya mukara twitaga paradigm shift maundu-ini megie urimi, tondu ni twagiteithiriria arimi gutaukirwo ni kurima mathondeke mbeca kurima tu, na twakirehe ugi ucio. Number 2, ugicuthiriria hau ni ukona ni ho twarikiriria referendum na twagia na gatiba 2010 na ni twathomithia muno gatiba ni undu wa maundu mau na utungata wa bururi niho ndagire kuonekire kwagiriire mutongoria wa bururi onire ndi umwe wa aria anini matugirwo na ngogeo. That is Kibaki or yes. Kibaki not Uhuru? Kibaki Ugohoro Kibaki gaithie riu ri nyathi ndaroka ndi guku ni eguka ni ukumuona ndacokia ngatho muno ni gukorwo ndi guku ni ndiroragira muno ma interview iria ciothe wikaga no njikare haha ngutarire na thengiu muno tondu those interviews andu acio mokaga magatuhe uhoro tukeyona
tukaiga ona ithuĩ gĩcicio keona mathĩna na moritũ mangĩ ũgereire mũndũ ekorega thabarĩ-inĩ ga kwambĩrĩria mathĩna ma gĩthemba kĩu rĩ ũkamenya ũrĩa unaweza nusa kutoka mbali ole kĩũra kĩrũge maĩ matanatherũka makinine o mambia kũhiũha na opportunity bado ya kũhe mũndũ ihinda rĩu rĩa kwĩyaria andũ aingĩ nĩ magaga handũ ha gũthikĩrĩrio kwĩ mũndũ ũtũraga gũkũ bũrũri-inĩ aimbĩte nda na gas ya kĩũndũ endaga kũheana so when you doing that nĩ ũratema itemi rĩnene mũno o ta rĩa psychiatrist gũkorwo agĩteithia mũndũ ũcio gũkorwo akĩaria so tauni hana ngainai ngũtwara gwa command rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega mũno gũtũrĩkia mahũha maratura rĩ ma ngoro na ma meciria rĩ nĩ maritũ mũno feel encouraged thank you ndirĩ ndeciria no ngorwo niĩ ndĩ haha ũguo ona rĩrĩa tũrethanaga ũguo tũkĩgethanaga ũguo no ndĩraiguaga rĩu nĩ ndĩrakũhĩtĩria tondũ I can also say it's a wonderful opportunity may you keep growing thank you so much tũngĩka atĩa nĩgetha ũgrow na ihenya no to subscribe re okay taru ingĩthiĩ na kũ Germany no ũnjĩkĩre of course twĩkane interview na kũ ndĩ na kũ ingĩkorwo bũrũri ũngĩ bado twĩkire kũ we would love to see you go further and further because you are also motivating ũngĩ wĩna hau you are also inspiring angĩ mena hau this is a great thing and then ono tanarĩkĩrĩria rĩ waiga nĩ ũthomithagia journalism nĩ thomithagia yes kwĩkore na mũndũ na kĩheo wenda gũthomera wĩra ũtangathi yes akuje na ndakagio nĩ kĩndũ ta attachment ngwĩrire maũndũ maingĩ rĩu marĩa tũthiĩ tũkũranĩtie namo rĩ nĩ kumana na experience ĩrĩa wagĩa na hau ũkona kũrĩa kwĩna gaps ũrĩa ũngĩkunĩka koguo gũkathome journalism na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya attachment yagathiĩ kũndũ angĩhota gwĩka practicals nigetha akiuma hau rĩ ekokorwo mũndũ ũremenya na mũndũ kũhota gũkorwo akĩrũgamia na nowadays kwĩna opportunities nyingĩ nginya online ndũrabatara kwandĩkwo kũndũ yes na rĩu rĩ tondũ nĩ monaga kĩ online gĩkĩ gĩaku nĩ kĩroka wega rĩ nĩ mamenyage kũrĩ na njamba ikoragwo behind the cameras who have gone through some training andũ nĩ mendaga kuona kĩndũ kĩega na kĩndũ gĩtheru rĩu tũkĩrũmĩrĩire tũkĩonaga video ĩtarainaina ĩtarenyũkanga nĩ tũiguaga wega nigetha ũhote gũkinya hau rĩ you require some training not much 3 months 6 months na rĩu rĩ tondũ ndĩkĩrĩ o nyina wanyu rĩ niĩ ndiringaga mũndũ atĩ iringa rĩa kumania ni kidogo na ni vile tu ni lazima korwo no hote kuona andũ mena kũu mangĩhota gũteithĩrĩria anake aitũ na airĩtu arĩa marenda gũthoma mahote kũma support tondũ reke tũiguithanie tu mathĩna mekuo na gũtirĩ mũciari wendaga mwana ikare nyũmba aciari ona arĩa mokaga hau na ciana kwĩ mũciari ũkaga na mwana hau akarĩra maithori na inyuĩ anake na airĩtu mamwarĩhĩrwo bithi thomai tigai kũhania ciana mũthire thukuru na mũtirathiĩ thukuru I sacrifice my other time to talk to those young people nigetha tũtembe hamwe tondũ ndarĩ mũndũ mwĩthĩ na nĩ nyonete andũ ethĩ na rĩu nĩ ngwenda maikare wega ũtũũro-inĩ wao wa nathutha na ndĩmeraga atĩrĩrĩ rĩu rĩ mĩeri 6 ya gũkorwo twĩ thukuru no yatũma mũgiane na thoguo kana na nyũkwo kana tataguo wetheirwo nginya gwa gũikara you know thomai mĩeri 6 no kũrara ũrenda kũrara nja rĩu ithuĩ na ngũgĩ ona tũngĩrĩrĩria kwĩrũnda tũratindoro gũkũ twina ũndũ maratũria imagine no kũrara nja rĩu wĩtinde mũkĩgi andũ ethĩ wĩtinde ũkĩgiana na mũciari ethĩ tondũ nĩ ũrarire nja atĩ nĩ ũcereirwo na kũu nja ukipewa hiyo opportunity na mzazi ya kwenda kusoma tafadhali soma umalize muondokeane na ndĩmera atĩrĩrĩ wathiĩ Njĩrĩmani rĩ handũ mũtinde mũkĩgiana na mũciari nĩ ũrĩa wĩhumbire imagine atĩrĩrĩ imagine nilikuwa nataka kuweka tats sasa tat ni kitu kubwa ya mzazi kuniletea wathi Njĩrĩmani wenda gũciĩkĩra nginya na gũkũ mũgongo ũgekora wothe ũkĩenda gwĩka warĩkia gũthoma kũu gũthiĩ kũrutĩra wĩra rĩ ndĩmera atĩrĩrĩ kia kũgĩa na mũthani na mũciari nĩ kĩrĩa ũrekĩra wĩhumbe ũrĩa arenda it's only for a short time ũmweherere wathi na kũu wenda gũikara noi it is your life you deal one parent told me one time tukĩmũtarĩria ũhoro wa ciana ũrĩa cingĩkorwo cikĩgia na aria nacio augaga atĩrĩrĩ mere atĩrĩrĩ makinya na kũu nĩ makandiraga na another society another community so many inyuĩ mũrerorera channel ĩno ya Ngũgĩ ũyũ witũ mahinda-inĩ maya and you are in college you are going through some training
and the parents is ready and willing to support you, please, ti mzazi kwa huu muda mfupi tu, ti walimu, ti shule, it is not a lifetime thing. Na rĩu rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgeni ũgwĩka kana ũnyue kana ũrĩe gĩtarĩ kuo nĩ gĩtarĩ kuo na gĩtagakorwo kuo. Angĩkorwo tũgĩkorwo nĩ tũiguaga watoto kaeni chini rĩ, ndoka Nairobi ngĩkora nĩ kũrĩ Florida kũndũ gwathiaga kuonwo thinema rĩ, na ndũĩ maũndũ ta mau na ona gwĩ kũndũ ndaiguaga atĩ gũthiagwo atĩ tuiretu tutari na nguo nyingi turambata ũguo na tugoka tũharũrũkie na tũkwĩte nginya kwĩna one night stand ũndũ icio tamenya no igũtũra kuo na nĩ tũramenyire Bedova nĩ aratũkoririe ro gũkũ na igũtũtiga ũguo nginya atĩ mũndũ agĩka interview atĩ gĩkĩrĩa ya wĩra you know soma utilize this little time that you have now you know and this is part of content development, which does not require a lot of resources. Don't just consume what has been created. You can also create yours. Your own. No, lakini chamno ni pale. Tutii wazazi. Ndemoragi atiriri moka attachment. Sasa nani alikulipia fare ya kukuja? Makajera ni mushiari. Ngamuria atiriri tari umweni ku hostel ri. Mukoro mugikatia. Kuna watu wanakaa tu. Nikupigia tu mzazi. Unamwambia kutumia tu so ukamwira mwitirio ki akauga kiundu na ni ukuringana na imagine tumeambiwa kuna vitu tunahitaji zinaitwa atmospheric pressure ni ngiri nikubuhedia arahedio reke indimwire mabũrũri maya moiguaga mathiagwo mananja ni ciana iria ithiaga guthomera na kuu uririria imwigue ciana icio ithomaga ikirutaga wira and they do what you guys would call odd jobs. Tari wakwa ni ndimeraga atiri ni mukwenda thiururuke guku Ruiru ndimuhoere mawira ma muthie muthambie indo wone tigiti uteithie muciari waku kana wone bundles mutige kuruira makanjira oh my god ati nini na angi makauga atiriri ni jobs inakosanga tiga kuhinyiriria muciari waku too much. I also pose this question as I always do to my students and I ask them, no ende muciari waku arieruo niwe ati ukirikia guthoma muciari waku ni ageire murimu wa kubataraga ndawa cia o hindi kiriniki cia o hindi ati kamucara kario gakoragwo githukuma no ndawa gakorwo kimugunda handu ha wikire muciari waku ndege athiaga cere mabũrũri ma nanja umutware Mombatha ria hihi atari athie kana umugurire kamuinainio kana umuthondekere kanyumba ukorwo mbeca icio uteithio uramuhe no ndawa tu na waikia maitho na thutha ukaririkana niwe kuringiririo guthie thukuru tondu ni uregete niwe gukinyaga nyumba thaa 5 cia tuku niwe kuriaga bithi ni wonaga aciari maringikaga graduation square eterie mwana wake ndonoka miakena niguo muciari ati nginya ni marakomborete hema na magetha ngugi na makamuriha MC nuthu ngugi akahurirwo thaa 7 akerwo ngugi ndi uria tugwika nyina wa mwana riu turarie nawe eka acoti ni aringika tondu mwana okera cui atiriri shush kuja ni kuongelesha kidogo najua mimi si graduate olio si who graduate kwa nini ri akauga nilisoma 2 semester 2 na akora agatigo mukendi na icio muri nyui alafu mbeca icio wahairwo kiria wengine wana bet mukira na wenzako magithomaga. Would you be very happy if your age mate agwita kwandike ndereba na tiete wira ho tereba ni muru no ni tondu we no aregire gwika engineering agika ukirega gucererwo kirathi magicora ukirega gucokera kigeranio wagwire riu we agutua mundu ucio ngi wa kumutwaraga kuria athie guthukuma agakumendurira kanini. Patience, my dear daughters, my dear sons. Patience pays. Resilience will pay. Thank you muno ni kujutia. Na beo tu ni akunia na beo ndaheana ri ni ya college. We akuduhenaga personal. Ya kwa ithe ndukiri nayo riria mari gwitia ri. Ithe magihore maigere mekwenda gukinyira. I also have it most of the time so that I am able to address parents. That is bet. How ni hega.
Gitagwo ithira muithirania na ni ndacokia ngatho muno. Thank you for coming. Ndakena. Irakindora wega atia. Look good. Guy, hiya, you have dimples on that side. Imagine. If you look at me again, you. Ndohoria icio camera. Come on. Thank you for coming. Oh my God, the eyes. Have they told you? They haven't. Oh, they should. Thank you. Thank you so much. Asante sana. Tugotige na Promito na Terine. Umuthi turenda gukuonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene mici. Mundu wari na kia, wari na idea, wari na kiroto tu na ndamenyaga uria angika akihingura construction account na Promito akimonia mugunda wake akimera ni akwenda gwakirwo. Ni undu wa ikinya riu umuthi uyu nio ene mici teno aria makinyukitie ikinya riu. Uria meciragia ni meguikara miaka mingi ni tondu wa mamilioni ma mbeca, ni tondu wa challenges cia miako uhoro ucio wothe uthirite ni tondu wa kwa ikinya ria witikio na kuhingura construction account na Promito. Wirorere imwe cia maundu maria twikite na aria mena witikio na maundu maria tuhotete kumadelivera. Hama ritwa makwa njitagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ũmũthĩ nĩ ndĩroka gũcokia ciũria iria mũkoretwo mũkĩnjũria ta we ũhingũrĩte Smart Club Investment na wahingũrĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩgũnda yendagio 200,000, 250 gũgũthiĩ atĩa. Wana o project yo yothe ĩrĩa twanahingũra Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno twĩtigĩirie. Ũngĩkorwo umĩte thĩinĩ wa Smart Club Investment na nĩ ũcĩbĩte kuma 50 gũthiĩ na igũrũ, we tũgũkwenderia o 200,000 na tũtigũgwĩtia installment tondũ ũkũrĩte hamwe na ithuĩ. No ũkorwo wĩ hau twagũtwara site visit ndwakenio nĩ mũgũnda ũrĩa twendagia wa 200,000, twĩna mĩgũnda ya 250,000, 300,000, 350 kinya 400,000 gwata ũrĩa tũrendia current Joska wa 550,000. Kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo probably nĩ ũrona tũtagũcokerio thĩinĩ wa ofici, no ũhũrĩre namba yakwa niĩ ndĩ CEO nĩyo 0713 64 22 21. No ũhũre namba ya ofici 0794 355 161. Ofici citũ ikoragwo Ruiru town, building ĩtagwo Star House, o harĩa main stage ũingĩre 3rd floor room 304 na nĩ ũgũtũkora kũu.